Riboti ya mwandĩki witũ Patrice Mbili. Ngorono ya wonjoria. Nao ahũri biacara rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa cia ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte ihinda iritũ rĩa kĩwonjoria, makiuga biacara ciao ikirie kũhuka nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ. Mwandĩki witũ mwena wa Thika Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro makĩria. Namba nene ya onjoria ene matuka ma indo cia ũrĩmi na ũrigiti wa mahiũ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũtherara kwa wonjoria ũyũ. Atĩ ona ũngĩtua gũcaria mbia cia kwandandũra biacara ta ĩno, ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno, okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ, indo iria tũngĩta security cia iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni, logbook, nayo process ya kũmĩtua ĩtuĩke bengi nĩ ĩkũmĩtĩkĩra bado ĩgakorwo no ndaihu mũno. Most of the times nĩ gũkoretwo na prices cikongererwo cia indo, so when you are confusing the farmers to buy, nĩ marakorwo magĩ complain. Mbũgua wa Mau ũrĩa nĩ ũmwe wa ene nduka cia ndawa na indo cia ũrĩmi taũni-inĩ ya Thika augĩte ona wongerereku wa magoti ma biacara ĩno nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩritũhĩtie wĩra ũyũ. Gwa kahinda gaka biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ hanini, gĩtũmi nĩ ũndũ wa magoti marĩa rĩngĩ tũragĩkĩrĩrwo mĩena-inĩ ya ndawa na challenges ingĩ cia atĩ products cingĩgĩthiĩ igũrũ, nona rĩu arĩmi matikũhota gũkorwo makĩgũra ndawa wega. Rĩu tũkahoya thirikari ĩtũnyihĩrie magoti macio ĩratwĩkĩrĩra ma input cia ng'ombe ici tũrahũthĩra. Ataaramu a kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi matongoretio nĩ Emmanuel Mbũgua wa Avenues magĩtarĩria itemi inene rĩrĩa onjoria aya manyitaga harĩ ũkũria wa bũrũri. Mekĩre mikakati kana mĩbango ya kũhota kũnyitĩrĩra ũrĩmi directly kana biacara-inĩ iria ciothe cia ũrĩmi-inĩ, na maũndũ ta ma kũnyihanyihia tax, maũndũ ma gũteithĩrĩria biacara ici na subsidized products. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũregariũra, tũkĩanjĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ. Ndora ĩmwe ya Amerika ĩragũrwo na ciringi 129 na thendi 2, sterling pound ĩkagũrwo na ciringi 170 na thendi 2, euro ĩragũrwo na ciringi 149 na thendi 8, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 84, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 5, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩragũrwo na ciringi 18 na thendi 9 cia Tanzania, nayo ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 27 na thendi 6 cia Uganda. Tũthiĩ nginyagia thoko-inĩ ya Mĩrangi-inĩ mwena wa Olkarau kũrĩa mbembe ĩmwe ya mũkohoro ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, ngwacĩ kĩbango kĩmwe gĩkendio ciringi 100, nyanya 3 cirendio ciringi 0, waru irebe inene cirendio gatagatĩ ga ciringi 700 na ciringi 650, narĩo irebe nini cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 400 na ciringi 450. Nake mwandĩki witũ Patrice Mbili atũhingire na gũtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ya kuma Olkarau gũthiĩ mwena wa Gilgil. Tukimurika mathogora mwanya mwanya nĩndĩkinyĩtie thĩinĩ wa thoko ya wendie ya barabara nene ya kuma Olkarau gũthiĩ Girigiri, na ĩrĩa yũĩkaine ta Rũriũndũ, na mathogora mahana to mbembe cirendio na kiro, na o kiro ĩrendio ciringi 60, nyanya cirendio na kiro na cirendio o kiro ciringi 65, waru nacio cirendio na irebe, na irebe rĩrendio ciringi 550 nginya ciringi 600, irenge narĩo rĩrendio kũringana na ũrĩa rĩigana, na rĩrendio mũigana wa ciringi 150 o rĩmwe. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kĩrendio kiro ciringi 60, kabici o ĩmwe ĩrendio ciringi 50 nginya ciringi 30 o ĩmwe, avocado ĩrendio o ĩmwe ciringi 30, gũkũ marigũ matatũ makĩendio ciringi 35, ibaĩbaĩ narĩo rĩrendio ibaĩbaĩ rĩmwe ciringi 80 na ningĩ kũringana na ũrĩa rĩigana. Kuma itũũra-inĩ rĩa Rũriũndũ, njĩtagwo Patrice Simbili. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria rĩ ona hamũcini. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Cooper Cooler Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Cooper Cooler Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia Kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors, tũkũharĩrĩirie thikũ 2 cia road show mwaki mwaki kuma Wakana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli, tũthiĩ Thĩka, Keno, Murang'a, tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kĩrũgũya, Karatina, tũrĩkĩrĩrie Nyĩrĩ, tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers, ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njĩhia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonathan Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles, na o hamwe na aini ngũthi ngũthi ta Phyllis Mbuthia na Syke Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort, barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ na Nyukie. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Tony Young, Gaceni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩe na karĩko. Nĩ gũthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Niĩ nĩ nduĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia hutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩ nduĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega Ngahutia hutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Enie Ngai mũthemba mwega. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia wĩ mũrigitie mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega ngũkundĩte ũgacama wega wĩ ndibei mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe rungu rwa iria rungu rwa tĩri ona matu-inĩ gũtirĩ ũhana tawe. We nĩwe Ngai Ithe Mwana ona Roho Mũtheru gũtirĩ ũngĩ tawe. Ũtongagia mũthĩni kongoyo kamuhumba wega akarĩa na kanyua kamwakĩra nyũmba mũgũnda kagĩa ciĩko ciaku mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Enie Ngai mũthemba mwega. Narĩ korwo andũ othe thĩ yothe Mwathani makũmenya atĩ we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Njongi ũhumbaga riri waku igathakara ona ikagĩrĩra magũrũ magonyoku we nĩũrũngaga mũndũ agathakara mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega ngũkundĩte ũgacama wega. mwega enie Ngai mũthemba mwega wendibei mũthemba mwega enie Ngai mũthemba mwega. Asante sana etagwo the late Mutigaire Evangelist Anastasia Karanja rwetagwo Ngai muthemba mwega noguo niguo githaa giathiririka na muno muno throwback Thursday kiambiriria akiri Thursday tariki 13 mweri wa 11 mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 aria hothe ori. Good morning to you uwe mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itinagwo ni ithayo ici na ikorwo twacimatha twacimatha tucione twacione irumie moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie gucirama tauga amen. Karibu karibu sana thaa inya muthikiriria ena nuthu. Thank you so much ni kwenda gucagura hamwe na gutu Inooro FM ceceni yaku kona riu ni twakura thiini wa githaa giathiririka mathaa ni matatu makumatha na guthukuma gucaria indo ni kuma thaa ici nginya cihande thaa mugwanja cia miara. Oh yes, twi live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twi live YouTube nĩ Inooro FM, X nĩ Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official. Koguo muthikĩrĩria guthuka tuĩka mũrata witũ toguo tutwarĩrie na SMS kũrĩa gwa 22989. Reke tũmenye we how is your Thursday morning, reke tũmenye we kũrĩa ũrokire kũmatha kũhana atĩa. Tuga muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara gũthiĩ kũmatha ĩraga Ngai nĩ thengio ti kawaida ti kwagĩrĩra aca ti gũthinga nĩ thano tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ nĩ twakũra wa matha na hau ũrokire kũmatha twambe tũhoe Ngai atindanie nawe favor yake ĩkorwo ĩ nawe reke gwaku kũnunge gĩtũngũrũ mũthĩ rĩu rĩtagwo ihoya rĩa wĩtĩkio. Good morning. Tucoke turingithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ harĩa tũkwĩra ĩkorwo no hote kũrũgama ĩkorwo rĩngĩ mwĩ handũ thoko-inĩ atumia na athuri wĩ handũ gatuka-inĩ gaku twambe tũine rũrũ gĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ tũmwĩra wĩ Ngai mũthemba mwega. Niĩ nĩtwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũra muoyo nĩ wakwa niĩ nĩtwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia hutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega enie Ngai mũthemba mwega. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia wĩ mũrigiti mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega ngũkundĩte ũgacama wega wĩ ndibei mũthemba mwega anyway Ngai mũthemba mwega. thank you so much, Evangelist Anastasia Karaja. Ngai muthemba mwega. Riu tuhana uguo muthikiriria, twetiare kumatha, twetiare indo citũ ikorwo ikirumia moko, tuikie kanyamũ mũhuko, ciana ikene, atumia aitũ makene, athuri makene, mĩciĩ itũ ĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Karibu, njĩtagwo Wakaresh. Wakarĩndĩ, Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba. Na niĩ mũthikĩrĩria ndĩ chonjo, ndairie mwaki ndoka tũthũkũme. Ĩ, ona niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Njĩtagwo Kamonde, mwanake muohere mehia, na ndĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa na ya mami ti kwĩigĩrĩra, nĩ mũthee wahurũkire. Ũhoro waku? Ndĩ mwega. Ĩ, mũthoni ahana atĩa? Kwa guka we. Ndũrĩ ũroria ũrĩa ahana? Ti ũmũthĩ, no tũmũhũrĩire. Haiya, ndagoka ariganĩrwo nĩ gĩthũngũ otho. Ona mũciari no no mũthomu, ona mũthee waku no ekũmwarĩria gĩthũngũ. Kĩrĩa cia mararia kĩ thaa ici? Gĩthũngũ gwitũ ngĩinũkirie kana rĩ koĩ gĩthũngũ rĩ, ũkarutĩra gĩthũngũ ũgatwarĩre baba, ũkagĩkwĩra mũthuri thai, ũgatwarĩre mami na tũgakere mami, "Sos, what have you made for supper?" Akũria tene kĩ ũrarutirio nĩ nyũkwa Nairobi nĩ ngima. I want to appreciate. Tiga ndeto icio nje. Good morning. Good morning to you. Ndakena nĩ gũkuona. Hey. Tagwo Throwback Thursday. Ah, niĩ ndikomete. Nĩkĩ? Wakarĩndĩ ũngĩcemania president ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ? Ĩ, tuge o no o ũrĩa ahana thaa ici. Ĩ, onokorwo ahana Museveni, ona angĩkorwo ahana Idi Amin, no nĩ wagĩa na chance ya kũmuona, nĩ wacemania nake haha ũguo ũtekwĩrĩgĩrĩire, ũngĩka atĩa? Ingĩmwĩra ngwenda kanyũmba kega, gakari kega, ciana ciakwa ithome, mũtũrĩre wakwa ũcenjie kaimana. Ndĩmwĩtie mirioni ta 200 ũguo. Tondũ wĩ mũgĩkũyũ na nĩwe kĩrĩa wokire gũcaria irahe mũtumia na gũkũ no makueni ona nginya ndĩrariga karanduka president aranunga. Nĩkĩ? Nginya ndendaga kũmũrora. Au. Ndamũĩ ona ndarĩ amuona president kamũ ndũrĩ wona thura ĩno. Seriously? Ĩ, amũragia atĩrĩ, president amũragia atĩrĩ, isura hujaipatana na ma Akauga sikuyui. On akoria ĩ tiga rĩu nani aya tũkire nao nĩ ũmoĩ atongoria kwao ona aya ndirĩ ndamona ndi akoria erwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩtagwo President Ruto, sawa? Ai, no excitement, no nothing. Ndĩ andũ. Nĩkĩ? Ndarigirwo akenya rĩ, akenya nĩ TV gũtarĩ makuenie kana matigĩrĩire Uhuru, no nokorwo matigĩrĩire Uhuru. Mandimenyaga thirikari nĩ yacenjirie. Matigĩrĩire Uhuru, rĩu ũyũ ũroka kuga nĩ president. Kana moĩ Kalonzo nĩwe president? Kana Kalonzo nĩ athiaga akauga kamera ihorio akamera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ president, mũtikoe video, no nĩ niĩ pre rĩu ira mũndũ acoke one mũndũ okĩte na kajaketi ka mang'ere akiuga nĩwe president. Akarigwo wakũ. Nĩguo mararigwo mũthuri ũyũ mũirũ rĩ. Tondũ we no mũirũ. Ĩ, mũthuri ũyũ mũirũ rĩ na arathi magũrũ rĩ ti president. Wakũ. Wakũ. Atumia arĩa mwenza, atumia enzake makamwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩmũcicio mwĩcĩ, ndũkĩmũrore ũmũmenye. Mũtumia ndenda nginya kũrora mũthuri ũyũ. Ndũmwice. Mũcicio mwĩcĩ. Kanena aiye. Aiye, nĩ mwĩcĩ, niĩ ndikwenda kũmũmana, ndikwenda kũmũmenya. Niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, akenya twakinyire haha rĩ hako, tondũ niĩ ta rĩu niĩ ingiuma taũni rĩ, ndingĩkinya makinya merĩ itarĩ ndĩrageithio. Onawe wakarĩ tũngĩthiĩ ũguo nawe makinya rĩ, ona haha ngĩti-inĩ nĩ tũcemanagia na mũndũ. Akwĩria Wakares. Ĩ. Kamonde. Ka President Ruto e maita maigana maitũ ithe ti maita ta 1,000,000. Ndakwa ndikwenda kũmũmanya. Ndikwenda kũmũmana. Aiye. Aiye, niĩ ndimwĩcĩ, ni mwĩcĩ, akerwo nĩ atumia angĩ no no mũcicio mwĩcĩ. Ndwice Luto. Ndikwe mwĩcĩ, niĩ ndikwenda kũmũmenya. Augire arĩa ndengũ kunda ciake na thayũ, atĩ aronire andũ mauga atĩ aronire tekũrandũrwo kĩrĩa ĩtagwo atĩ ĩno twakombeirwo. Acorabandi. Atĩ augire aronire tarĩ acũrabandi agĩra, niĩ ndimoĩ niĩ na ndirĩ thirĩ wake. Kana nakwa. Kana nakwa nĩ ni mwĩcĩ. Nenda thoko. Nginya akamũnyita guoko. Ruto. Ruto aramũnyita guoko akamwĩra, niĩ nĩ mi president. Unijui. Ndũnjũĩ Ngai president he mũndũ ũtoĩ athagwo nũ. Ndirĩ ndakuona nĩ na ndikenda gũkuona. Na after kũmũmenya bado. Ah, ona onerwo niĩ nĩ president njĩtagwo William Ruto. Nĩ sawa kana ti wa gũkũ mũtumia ũcio. Ĩyo kĩ environment. Ũkorwo kwao rĩ, moĩ Kalonzo nĩwe president. Kalonzo no kũhoteke nĩ athiaga kamera. Boria kamera. Nĩ mwĩre nĩ niĩ mũcumbe, mũcumbe nĩ mũthamaki. Nĩ nakwa nĩ mũcumbe Nenye. wako. Nenye mũcumbe wako. Ko makweni nenye mũcumbe. Na mena kũcizia mũcumbe ũkango nĩ asimo na nĩ ngwata kũtĩ mũcumbe ũngĩ Kenya tia Kalonzo. Ngai nĩ mũtabie. Na moĩ mũndũ mwerũ mũkuhĩ wĩna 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 ũthiũ mũnene Na nene kahara. na kahara hacoke hoke mũthuri ũngĩ na kagoti ka mang'ere mũirũ ti mũraihu mũraihu na kĩhara kĩa haha na mbere. kĩhara kĩa haha mbere na nĩ aroneka ta angĩrũa. Mũmeraga atĩ uge atĩ nĩwe president andi mwece niĩ ona nĩngwenda kũmũcicia. Nĩkwenda. Ndikwenda. Asembe. Asembe na kũu. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ andũ a itũũra rĩanyu. No kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Anageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra. Ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩyagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa wokire thĩna ona mahĩtia nĩ thĩna kũigĩa. Tũtaririkana Ayubu ũrĩa athĩnĩkĩte na no arathimirwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Kaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha. Arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Wakarĩndĩ wa David Simon Kamonde. Onjorithia tara rĩrĩa Ngai witũ akũhete ona kwaritũha. We nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩyo mawĩra-inĩ mao. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na akũrathime. Wakarĩndĩ wa Davy mena Simon Kamonde. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nĩndĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ andũ a itũũra rĩanyu. Kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena, we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ĩtagwo Throwback Thursday TBT. Good morning, ah. Nake mũini wa rwĩmbo rũrũ etagwo Elijah Miller, rũrũ rwĩtagwo ihinda rĩa kinya, rũrũ nĩ rwa before kidogo by the way. Nayo thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie kuota gũkũ nĩ kwa Inoro, wĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana, njĩtagwo Wakarĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Nĩ wageithio nĩ cũcũ wa Wakarĩndĩ. Ĩ. E harĩa Kaheti. Yani cũcũ wanyu nĩ akoragwo online? Si ndio? Ngai. Ageithio nĩ cũcũ. E online? Etagwo wa Ndeithi. Ara tap tap Facebook. Harĩa Kaheti. Mena wa Mũmbi hau. Uncle Wachira kana ithe wa Njũũ. Makũgeithia mũno nĩ ithuĩ marathikĩrĩria. Ndageithĩka. Na nĩ mendete Inoro mũno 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 mũno. Cũcũ wanyu e online? Akoragwo na WhatsApp? Nĩ mũchataga na cũcũ wanyu? Tũkoragwo na WhatsApp group na nĩwe admin. Yeah? Cũcũ wanyu no akũleftithie. Aheria Wakarĩndĩ haha ndanatũma mbia cia mbũri. Cũcũ wanyu rĩ nĩwe admin wa WhatsApp? Tuko na WhatsApp group yandĩkĩtwo mbarĩ ya Njori. Rĩu ĩna cũcũ, ĩna akina bathĩ, manko makwa, makina sister, makuzo, ithuothe mbarĩ ya Njori twakorwo twĩ thĩinĩ wa group ĩmwe ya WhatsApp. Cũcũ nĩwe admin. Na andũ mena tũindo matiũraga maitho na ihenya. Kaĩ cũcũ wanyu? Ĩĩ, ndĩraria ũhoro wa wanyu. Aca ndorĩte maitho. Ndorĩ- ena mĩaka Onaga ta wega igana ũguo? biũ, ena kĩndũ 87. He, na ndarĩ arora maitho. No kwanyu nĩ kuga kũrĩa ikaraga gũtirĩ rũkũngũ hau nja mũno. Nginya gĩtaranio. Esawa. Esawa biũ. Nginya gĩtaranio. Maũndũ-inĩ- Itiwe ndakwĩrire mũndũ athiaga kũmwona akamũhe ngiri. Rĩu cũcũ wanyu nĩwe ũheanaga ngiri. Na rĩu hena witũ. No kĩrumi. Inyuĩ mũtingĩrathimwo. Ũka moko matheri 5 nĩ ndũrũ. 200. Nĩguo mwarerwo na thĩna gũkũ. Ciana ici cia mbũgua. Ciana cia mbũgua. Maiguĩkaga mĩtambo-inĩ. Irendio. Atũma gũtũma atũmaga matatũ ndangĩtũma cia kũruta. Ndangĩtũma cia kũruta. Ambia cia kũruta nĩguo itereirwo kuma. Ũgwetia thaa nyingĩ no no ũmwe ũkaga. Marogwatwo nĩ kĩrumi. Marogwatwo nĩ kĩrumi. Kuma rĩrĩa mathire Nairobi mokĩte merĩ. Na nĩ ũndũ rĩa mbere kũrarĩ ũhiki. Ti niĩ. Matiokĩte direct gwakwa. Aumire na gũciara. Aumire gũciara mbũgua nake mbũgua agĩciara. Maumagara ũguo matirĩ moka. Ndĩ mũtumia wa ndigwa. Ndĩ mũtumia wa ndigwa. Ndakwĩra ciana icio. Gũtikorwo kĩndũ kĩngĩ angĩtiga. Gũtirĩ mũgũnda. Gũtirĩ mũgũnda. Gũtirĩ tũbũri. Gũtirĩ gaburoti. No kĩrumi. Mwathiĩ mwamũkagĩra atĩa? Mwathiĩ mwamũkĩrwo atĩa? Nĩ woka. Ikarĩra harĩa ũrĩe mboco. Wathiĩ o ũguo, watua rĩu gũcoka. Tondũ mboco iria rĩ nĩ ũndũ ũrĩ No before then rĩ, nĩambĩte gũkũhe mathĩna maku, akwĩra ĩmwĩrĩ ũramũtwara atĩa? Ndiraigua wega ona woka ndaigua nĩ Ngai wa gũtũma. Tondũ Tondũ ndakwĩra ihĩndĩ rĩ haha niĩ tiga twendie no tiga gĩbaũ gĩkĩ ona ingĩinamanio ona kũngĩtuĩka kũrata gũtathanwo atĩ arĩa mekwaga kũruta mbia makue niĩ no kũragwo. Kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kũrĩ kũu? Gũtirĩ ona kĩ ona kamũtu gaka warĩa rĩ ũngĩaga gũtiga kangĩ nĩ ndararĩra. Ha no mũtumia ũrĩa wa ndigwa Bibilia-inĩ ũrĩa augĩte kamũtu nĩ ka mũico we na ciana ciake marĩe mahurũke. Maitũ guo amũtiga hana atĩa? Ndanagũtũma. Ndanagũtũma. Nya ndĩna thirĩ mũnene harĩa ha Johana. Gũkũ rĩ ndĩrona agĩkinyia rũciũ. Niĩ ndakwĩra ona tiga woka. Tiga ũguo woka. Na nĩ njũĩ nĩ ngĩkũigua kwa rendio wĩna mbeca. Nĩ njũĩ nĩ ũkũndigĩra kĩndũ. Ah, cũcũ witũ arathimaga mũndũ. Agakũhe ngiri? Ĩni, agakũhe ngiri. Ngiri? Ah, rũciũ nĩ woka. Ingĩceraga o Ĩ, na mũthenya. kaĩ ũcakarĩte atĩa? Nĩ ũkũrĩa tũrigo twĩ haha? Ĩgacũrũ nĩ ũkwenda? Ndĩna tũmataha twĩ haha. Nĩ ũkũrũmarũma? Tũtũ? Tũmataha. Tũmataha. Nĩ kamũkimo rĩu. Twĩna tũmataha twĩ haha. Irio cia cũcũ wanyu cikaraga kũ? Kando ũkwenda mbembe. Ũngĩthiĩ gwa cũcũ wanyu irio cikoragwo kũ? Nĩ riko. Riko. Kana ikũmbĩ akorwo nĩ kĩndũ kĩũmũ. Cia cũcũ irutagwo bedroom. Na ti arute ciothe. Nĩ athinaga thani agũtahĩrie. Okay, kwĩna ndiro ĩrĩa igĩte rĩkĩrwo kĩndũ ta mũgate ũguo kana cukari. So wathira mũgathiĩ mũkonoria. Cũcũ ndĩmwendeire rĩrĩ. Wathiĩ ndangĩkũima ona kĩ no ndũngĩona kĩrĩa gĩatigara. Okorwo nĩ kamũkimo nĩ oe thani athiĩ na gathani na hau oke na kĩrĩa ũrabatara. Ti atĩ ona tiga no tũtũ rĩ. Okorwo nĩ gacũrũ oe gĩkombe athiĩ o kahora athiĩ oke na cũrũ. No ndũkona thermos ĩyo. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ cũcũ witũ arugire mĩkorogo. Tondũ nĩ mũkũrũ rĩ ndamenyaga nĩ nungaga. Ndamenyaga mĩkorogo nĩ nunga. Ũkũrũ ndwamuonirie nĩ nungaga. Nĩ ithuĩ twĩ hau nja nĩ tũraigua nĩ aruga mĩkorogo ehingĩrĩte riko. Agĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ mũndũ mũkũrũ kũngĩgĩa ũgwati no ateng'ere. No arũngare ũguo ta ĩmwe ateng'ere. Cũcũ nĩgetha amĩrute riko tondũ nĩ rĩa nja amĩtware nyũmba nene rĩ arutire mũtwe nja. Akĩmuona. Nĩ look right, look left. Ona we nĩ clear. Ndaiguire cua. Agĩtwara mĩkorogo na kũu thĩiniĩ bedroom na agĩkira ki. Athiĩ akamũria cũcũ nĩ ũrugire mĩgate? Ngũrugaga mũtu ume kũ? No nginya nyũmba iranunga mĩkorogo. Cũcũ tũkĩiguire ũkĩrunga mĩkorogo nĩ ngũkũringa fuck off. Cũcũ. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu wakarĩndĩ haha ũraigua atĩ Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Reke twambĩrĩrie fresh. Nĩ heanire rĩu. Ĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda ngumanie. Ndĩrenda ngumanie tondũ rĩrĩ ira rĩ ira ena andũ marendaga ndĩmahe ũndũ haha na ũranenga ũguo. Gĩkonyore yatũgia. Gĩkonyore yatũgire. Ketwambĩrĩrie, ketwambĩrĩrie. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Waigua ũkiuga, waigua gũgĩtuĩka atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ agatũma maũndũ magĩrĩre rĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gũke mũndũ kana ũndũ ũngĩmũgiria oke akũrathime. Ũndũ ũcio nĩ wa ma tondũ rĩrĩ niĩ he hĩndĩ wa karĩndĩ ndahoya rĩu gĩcagi gwitũ andũ makue. Nĩkĩ? Tondũ rĩu no niĩ tene gũtiatwaranagwo mocarĩ. Ĩĩ. Kwanyu gwakuo rĩ, gwacaragio karumu mũndũ ũcio akaigwo kũu akahakwo mũhu, akaigwo makara na akahakwo cumbĩ agacoka akaigĩrwo mũndũ wa kũmũraria na kanyitĩra. Wĩra ũcio nĩguo ndarutaga. Wa gwĩka atĩa? Kũraria. Ndararagia mũkui ndakarĩo nĩ mbĩa. Na hiti. Na no kũrĩ bamĩrĩ ciakorwo na mbara nĩ cingĩendire kũiya kĩimba. Ndathiaga Ngai akarathima wĩra wa moko makwa gũgakuo maita mau kiumia. Ũkarara mĩeri 3. Ouch. Ngararia ũyũ Monday, okorwo mathiko manyu nĩ ma Wednesday, ndikũinũka, ngathiĩ rĩu kwambia maya mangĩ makuo. Kũraria. Ndatigagĩra. Mbia ĩkũrĩhwo wega. Warĩhagwo atĩa? Arĩhagio wega ĩ. Kũraria mũthenya ũmwe wokaga mana. Rĩu ngũreciria bamĩrĩ ĩna cira ndarĩaga wega. Tondũ ũkĩamba gũthikwo. Ndararagia mwĩrĩ nginya tũkagĩa ndũgũ. Tũkagĩa ndũgũ na kĩimba. We nĩ maregire gũthika. Twakenyiagia hwaĩ na mwĩrĩ. We nĩ marega. We nĩ marega gũthika biũ. We nĩ maregire hĩ. Kwanyu cira ndiũ ũgathikwo rĩ. We nĩ maregire ũhurũke. Nawe ngũgwakĩria makara. Makara nĩ preservation. Ĩni preservation na agekĩrwo igata. Nĩ athondekagwo wega. Ndatinda agĩtwarwo mocarĩ. Aigagwo hau rĩu wĩra wanyu nĩ kũmũrora, nĩguo wĩra waku nĩ kũmũrora. Ndakarĩo. Ndakarĩo nĩ mbĩa. Na ngui. Mbĩa nĩ ciokaga kana ũgakora rĩngĩ nĩ wanyitwo nĩ gatoro ũkona ngui yenjete. Ũkamĩgambia ku ĩgathiĩ. Rĩu mũthenya wa mathiko rĩ ndũngĩetĩkĩririe athikwo mũtarĩkanĩtie. Wambe ũnengerwo kĩrĩa Gĩkĩ gĩaku. Ndarĩtie thikũ 4 na o mũthenya nĩ 3. Ngamenya wĩtwe. Twerobu. Rĩu imagine gũkuĩtwo maita 4. Icio nĩ 36. Rĩu thĩna wokagĩra mũciĩ. 48. Mũciĩ mami nĩ manihepete. Nginya gathani ndaheagĩrwo gakwa matiendaga tũnyuanĩre mũno ata ndĩ na roho ũcio. Na kaĩ Ngai nĩ we na kaĩ maũndũ mau nĩ magwatanagio ĩ. Marĩkũ? Kĩroho kĩu kĩa andũ akuo. Ndacokire ngĩkora ku ndandĩ Timotetian. Ouch. Ĩ rĩu Mũndũ wa advanced mocarĩ. ĩ itekũmenya. Ĩ ndathire rĩngĩ na ndiamũrĩtie ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Na rĩu nĩwona rĩu wakwa warĩ wa modern. Rĩu ngĩhikia mũthomo. Ngĩendana na mũthomo. Rĩu ũyũ wa kũiga modern kũrũmithia Wa baba. mocarĩ. Ĩ. Rĩu ũmenye nĩ ekũrota rĩngĩ anũmithie mũrengeti. Ekũrota anũmithie mũrengeti ũguo na itherũ. Kana ũkore ake nĩ preserve. Anjitagĩrĩria cumbĩ toro. Maroho moru ũkarotaga. Angĩkorwo nĩ Ngai wagiririe watũmire ndigane na wĩra ũcio wa gũ-preserve mĩĩrĩ gĩcagi. Ngai nĩ atũmaga maũndũ magĩrĩre wa kanitha. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Ũngĩona wĩra waku. Mwĩrĩ nĩ 3. Mamwendanie nĩ ũigue waiyũire ngoro ciao. Ngai akĩmũtemera ĩ njĩra ya kĩrathimo. Mamwendia atuĩke ngombo Ngai amũtuire mũnene. Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi. Ndarĩ na mũrũ Yohana mwana wa Ngũria. Gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio. Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana. Na kũrĩ ũngĩtwarwo arĩ ũkuona no egũkũrathima. Ndarĩ na mũrũ Yohana mwana wa Ngũria. Gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio. Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana. Na kũrĩ ũngĩtwarwo arĩ ũkuona no egũkũrathima. Rwĩmbo rũrũ rwa ND gĩthuka rwĩtagwo mũtũrũmbũiya twatũkũnengereria ruo wega gĩthaa-inĩ gĩa kuma thaa 5 tondũ thaa ici thaa 5 ikirie kwĩhande tigĩtie ndagĩka 2 peke yake gĩtagwo gĩthaa kĩa mcĩrĩrĩ gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Mageithio sana nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Nĩ ndageithĩka. Ona nĩ wageithio nĩ Onesmus Muohie harĩa Njirũ nduka-inĩ kũu no Inoro. Mwĩtagwo wa Njoki nĩ akũgeithia mũno kũndũ gwĩtagwo Subukia. Na Stanley Wachira Murata Buchere amekusalimia sana. Na mũndũ ũranjũria handkerchief nĩ yakĩ ndamwĩra nĩ ya kũrĩa. Nĩ kũrĩa ĩrĩagwo. Rĩthoni. Handkerchief, handkerchief nĩ ya nini bro. Nĩ kũrĩa ĩrĩagwo. Nĩyo ndehaga kuonania. Ithe ndiwe no nĩ kũrĩa aramĩrĩa. Ta mĩrũme. Handkerchief nĩ ya nini bro. Nĩ kũrĩa tũramĩrĩa. Tũrĩ thoni. Ngatũria atĩa? Handkerchief ni ya nini bro? We wĩkaga atĩa nayo? Nĩ yakuoha macini cia andũ irenda gũtwarwo. Tũthomerwo mohoro wa Karĩndĩ. Mĩrwambaga gũcamũkia. Wanga ndamũhĩtĩria. Mĩrwambaga gũcamũkia. Atĩ ndĩmwĩre nyambaga gũcamũkia. Tũtamĩrĩte yambaga gũcamũkio. Niĩ nyendaga ĩchoma. Ĩingĩranaga wega ĩchoma. Therũkia ciaku igĩrĩ ũigue ũrĩa cigũka wega. Wakarĩndĩ ndũrĩ Wakarĩndĩ wanjia njuge ũguo. Nakoya nyanya nyinyi nyanyinyi. Nyanyinyi. Nya una. Uri oh. Uri nyoni. Nyendaga ichemcha. Ndũrĩ aini. Wĩre. Ndũrĩ aini we. Na ndũrĩ noni. Ahana andũ acio. Ona nĩwe president we. Thaa ithano Aunty Fidelis Wang'ang'e haha rĩrĩa tũmenyithirie kwara tũracokeria na gĩthaa gĩa kerĩ mũthĩ nĩ Thursday. Good morning na nĩwageithio nĩ chairman mũcina wa Chemist Water. Wow, nĩndageithĩka sana mũcina wa Chemist Water. Ako mitamboni. Ah, ndageithĩka sana. Thank you. Yeri. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Aikari itũra rĩa Rironi Limuru manyitanĩire na onjoria nĩ meyumĩrĩtie gũteta thutha wa itũra rĩu gũcoka na thutha kumana na kwararamio gwa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Kamandũra. Maugĩte merĩgĩrĩire nĩ gũkũhingũka na mateithĩke, no itũra rĩu rĩacokire gũtuĩka gacigĩrĩra na mĩhang'o ya kũu ĩgĩkwama. Rĩu aikari aya marenda thoko ya Kagwo ĩkorwo ĩkĩrĩkio, makĩrwo barabara ya kũingĩra na kuma na ĩnyitithanio na barabara ĩyo nene. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ acerete Rironi na gũtũrehera riboti ĩno. Itũra rĩa Rironi rĩrĩ mairo 37 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, na hau kabere tabarĩra ya kwaramia barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Kamandũra, Naivasha na Maĩ Mahiũ na Naikuru ĩtananjĩrĩria, itũra rĩrĩ rĩarĩ na riri na rĩgakũra kĩwonjoria. Makwa njĩtagwo Biũ wa Gĩcane. Taũni itũ kana center ĩno itũ ya Rironi rĩ, ĩkorwo ĩ very strategically highway-inĩ. Tũkoragwo tũgĩtageti mũno nginya andũ arĩa marahĩtũka. No gũkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ, thitĩnji nĩ yagire rĩ, rĩingĩrĩro nĩ rĩagire rĩ, gũtirĩ andũ agendi maimaga magatonya gũkũ gwitũ. Ũguo tũdipendaga na ũndũ a gũkũ o itũra-inĩ. Na nĩ mũĩ itũra rĩkũragio nĩ mũno mũno nĩ andũ arĩa mareka atĩa, marahĩtũka. Onjoria rĩu maratetio nĩ taũni ĩno kũhingĩrĩrio na gũtiganĩrio, ũndũ biacara ciao ciohotomire. Gĩtũmi nĩ itũra rĩrĩ kwaga kũnyitithanio na barabara ĩno nene, ũguo ngari itingĩhota kũingĩra ũhũthũ. Mabarabara nĩ twatiganĩirio, no ithuĩ gũkũ gwitũ ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ watũtiganĩirie na ũgĩtũtiganĩria biũ. Tabarĩra cia thirikari nĩ ciarũgamire, barabara cia kũingĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ikĩrekererio, na ũguo mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa yakoragwo gũkũ ĩgathaĩrĩra. Na taũni ĩno ĩngĩthondekwo ona biacara citũ no cirũgame. Tũgĩe na rĩingĩrĩro rĩa gũkũ taũni ĩno ya Rironi, na namba 2 tũthondekerwo thitĩnji ya gũkũ Rironi, gũtirĩ thitĩnji. Ona gũtuĩka thirikari ya kaũntĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra ici, mũingĩ ndũrĩ ũraiganĩra. MCA wa wodi ya Limuru gatagatĩ Nduta wa Muongi akĩhoya ihinda makĩria. Maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo maroneka ta marũgamĩte thĩinĩ wa Rironi, already thirikari nĩ mathikĩrĩirie na tũgatigĩrĩra atĩ kĩrĩa kĩrenda gwĩkĩrĩrwo mbeca nyingĩ kuma county government ithuĩ nĩ twĩkĩte ũguo. Kĩrĩa kĩrabatara kũrurumio nĩ ũndũ wa itũmi cigana ũna kiria ciatũmĩte hihi kĩrũgame nĩ mahingũrĩtwo. Ndũnyũ ya Rironi ĩrĩa ĩtarĩ yarĩka mĩaka 5 ĩrathira, rĩu nĩ ĩhetwo mwene kandarathi ũngĩ nĩguo ĩbangwo wega. Issue ya mabarabara the same thing, tũretereire ũhoro ũyũ wa e-procurement naguo wambe ũcoke na thutha Nĩgetha twambie gũtenderwo mabarabara macio. Mĩhang'o ya kũhingũra itũra rĩrĩ rĩu nĩ yarĩirwo gũgĩtanywo atĩ kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra ya kwaramia barabara ĩno ya kuma Nairobi gũka Kamandũra ũcokereirie, na rĩrĩ gũtanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo gwa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩkũhingũka na wonjoria gũcokereria. Ta rĩu ndaraca ciranjie gwakwo, cirakwo ya Gĩtarũ, ĩrakwo ya Kĩamba, ĩrakwo ya Zambezi, maroka mararũga ĩno ya itũ ya gũkũ Rironi, marathiĩ marathiĩ nginya Kamandũra. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ hatarĩ handũ tũconsideragwo. Kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Soipan Tuya atanyĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Afuraha kũrĩa egũkorwo akĩrugũria waki wa kĩharo kĩu. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere nĩ maobitha mbirarũ rĩrĩa rĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa waki ũyũ. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ kĩu na nĩgetha atũmenyithie maingĩ marĩa matanyĩtwo. Geithĩka mũno Robert. Fidelis nĩ ngatho na rũcinĩ rũrũ hũrĩte kambĩ kĩharo-inĩ kĩa Afraha Stadium na kũrĩa minista wa ũrangĩri wa mbirarũ nĩwe Soipan Tuya atanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra ndagĩka o yothe thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kihika, gatagatĩ-inĩ ka maabitha angĩ a thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti, na nĩ kũrĩa megũkorwo makĩrugũria waki wa itĩna rĩa kerĩ rĩa kĩharo gĩkĩ kĩa Afraha Stadium na kĩrĩa kĩgũgĩkorwo waki ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa mbirarũ, na nĩkĩo ona ũhingũri waguo ũgũgĩkorwo ũgĩtwarithio nĩ minista wa rũhonge rũrũ rwa ũrangĩri, na nĩ kĩharo gĩkoretwo kĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo kwa ihinda kuma mwaka wa 2018 rĩrĩa gĩagĩkorirwo gĩkĩanjĩrĩria, na itĩna rĩa mbere rĩrĩakorirwo rĩkĩrĩka ĩndĩ rĩtiagĩkorirwo rĩgĩkenia arĩa magĩkoretwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ, kuona ona timu ya ligi ya KPL ya Ulinzi Stars ĩrĩa yakoragwo ĩkĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ ta home ground ndĩrĩ yahũndũka gũkũ thutha ona wa gũgĩkorwo nĩ yagĩakĩirwo kĩharo kĩngĩ mwena ũcio wa Nairobi. No ĩndĩ kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno nĩ meharĩrĩria, na nĩ kĩharo gĩgĩkoretwo na kĩgĩtuthũra warĩ mwarĩ kuona kĩharo kĩa stage B kana field B ya kĩharo gĩkĩ kĩa Afraha nĩ ĩrĩga gũgĩkorwo ĩgĩthimwo nĩ maabitha a thirikari ya kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na maabitha a thirikari nene ĩkĩendekithio gwakwo waki wa nyũmba cia kĩrĩu, ndeto ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtũngio ũregani mũnene mĩeri 5 mĩhĩtũku nĩ anyitĩtwe mi rũhonge-inĩ rwa mĩthako, na koguo ici nĩ imwe cia ciũria iria tũgũgĩkorwo tũkĩũria minista wa rũhonge rwa ũrangĩri ũndũ ũmwe na gavana wa Naikuru ciĩgiĩ mũbango ũcio kana ũrĩa oho wa kũgarũra kĩharo kĩa B kĩrĩa gĩgĩhũthĩkaga harĩ mazoezi kana no gĩgũgĩkorwo gĩgĩakwo nyũmba cia raithi mwena ũyũ. No koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM nĩamenya maũndũ ũrĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwaro nĩ waku Fidelis mwena wa studio. Asanti, nĩ ngatho mũno Robert. Ja bũrũri nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri wa America Donald Trump nĩ ekĩrire kĩrore watho ũrĩa ũgũkinyia mũthia kũhotoma kwa mĩhang'o ya thirikari thĩna ũrĩa ũrarũgamĩtie mĩhang'o ĩyo kwa ihinda rĩa thikũ 43 rĩrĩa nĩrĩo ihinda iraya makĩria bũrũri wanarũgama thĩinĩ wa history ya America. Trump ekĩrire kĩrore watho ũyũ ihinda inini thutha wa mbunge ya Congress kũhĩtũkia ndereti ya kũrekereria mbeca iria ĩrĩa ĩikĩirio kura nĩ ambunge 222 angĩ 209 makĩregana nayo kuma rĩrĩa mbunge yang'athirie kũhĩtũkia mbeca ĩkĩregana na mĩtaratara ĩmwe ya President Trump. Mĩhang'o mĩingĩ ĩkoretwo ĩhotomete aruti wĩra amwe makĩaga nginyagia kũrĩhwo mĩcara, tabarĩra imwe nacio igĩkwama, na Trump augĩte rĩu bũrũri wa Amerika nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere agĩkũmithia ambunge a kĩama kĩa Democratic arĩa marahotometie mũbango ũcio. So I'm always willing to work with anyone, including the other party. We'll work on something having to do with health care. We can do a lot better. We can do great. So with all of that, I just want to tell you the country has never been in better shape. We went through this short-term disaster with the Democrats because they thought it would be good politically. And it's an honor now to sign this incredible bill and get our country working again. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Rĩrĩ mbĩtĩka cia ligi ya ngathĩ ya kerĩ NSL cibangĩirwo kũingĩra raundi ya kanana wikendi ĩno. Kĩrabu gĩa 3KFC kĩrarongoreria gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia mũkwa wa maumĩrĩra mega wona macemania na ng'etheri ao a Luanda Villa FC. Kocha Francis Chege wa 3KFC augĩte nĩ maramenya mena kĩrĩma gĩa kwambata kuona magakorwo marĩ ũgeni-inĩ, no nĩ meharĩrĩirie kũigana gũkũranĩra maitho na imwana cia Luanda Villa. Luanda Villa tumejipanga vizuri, tunajua ni timu poa hapo kwao, especially weather na fanbase yao inakuanga ngumu sana, but tumejitayarisha poa na tunaamini tuko na uwezo wa kuenda hapo tuchukue pointi 3. Last season tumekutana na wao, tuliwafunga home, tukadraw huko kwao. Kĩrabu gĩa 3K gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩmera gĩkĩ. Chege akiuga nĩ mahotete gũcenjia na kũrũnga mahĩtia marĩa marĩ namo kĩmera kĩhetũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũũ gũkorwo na maumĩrĩra mega kĩharo-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mena pointi 13 thutha wa ngucanio 7, makĩnyitĩrĩra namba 5 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya NSL. Mũthenya wa kiumia makĩnyitwo ũgeni-inĩ Luanda Villa kĩharo-inĩ kĩa Mumboha kaunti-inĩ ya Vihiga. Ni kuwork hard, kujaribu tu kuimprove vitu tulikuwa tunakosa last season. Tulikuwa tufungi mabao mingi na pia tulikuwa tuna concede sana. Tunajaribu tu kuimprove kwa hizo situation ya kudefend vizuri, alafu tukipata chances tujaribu kufunga, ingawaje bado tunapoteza chances nyingi, lakini jana wanaendelea kuimprove kwa mazoezi na wanafanya bidii, na naamini tutaweza kuzichukua nafasi hizo tufunge bao mingi. Nao anyiti itemi a mahenya kaunti-inĩ ya Taita Taveta no mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia meharĩrĩria ma mahenya marĩa matanyĩtwo gũgateng'erwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa Dithemba. Kũringana na Joshua Mwandegu, mahenya maya mahanĩkaga o mwaka na itanya rĩa gũtambũra na gũkũria iheo cia ateng'eri ethĩ na mũno makĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Voi. Augĩte mahenya ma mwaka mũhetũku nĩ mathire o wega ta ũrĩa gwabangĩtwo. Rĩu akĩũria andũ a wendi mwega na endia mathako mwena ũyũ kwĩyumĩria na kũnyitĩrĩra mahenya ma mwaka ũyũ wa 2025. Hata hiyo siku ya marathon pia kuna ile kukuza talanta. Kuna vijana ndani ya Taita Taveta wanaweza kimbia mbio na hata wakatuwakilisha katika Boston Marathon. So what we are planning ni kuhakikisha tunakuza hizi talanta taratibu ndani ya Taita Taveta, tuhakikishe kesho tunaweza tuma watu kadhaa wakaenda wakatuwakilisha katika marathon hizi zingine kubwa kubwa ikiwemo Boston Marathon na zile zinginezo. So hiyo ndo target kubwa ya marathon hii. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ rĩu thutha ũyũ nĩ twendaga mũno gũkorwo tũkĩrora tũũndũ habo na kana no tũtwagĩrĩre, na rĩngĩ nĩ maũndũ maitũ tuoyaga tũkonganĩrĩria na marĩa mathondekeirwo kũrĩa iganda-inĩ, na ti ũru ũngĩgĩkĩra gakondĩcona-inĩ gaku tũguta twa avocado mahĩtia meha kana mahuti ma kĩrĩa kĩngĩ werwo nĩ kĩagĩrĩru kana aloe vera, ti ũru, no angĩkorwo ũndũ ũyũ ũndũ ndũkae gũkorwo ũkĩwĩka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica, nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ, mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa msĩrĩrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom, rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na Mpesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ? Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msĩrĩrĩ, thoko-inĩ no msĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no msĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndĩraga ruo rũrũ ndĩaga ngoro ndirĩ muonia ĩ, ndarora itherero na rũgũrũ ndirĩ muonia, na nĩwanjĩrĩte nĩwatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ, njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, bibi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Kũnyonia ikeno ngagĩa mwĩhoko na ngerirĩria tũgatũrania ĩ nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa ũkĩnjĩtĩkĩra ngĩciragia no ũgarũrũke ũtuĩke mũrigo ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ciana na bedroom ya ciana nĩyo ĩndingĩraga ĩ ndarara ngĩruta mĩeũ na ng'aragu ya wendo ndeka ithabu ngona wendo witũ nĩ wathirire ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigana ihote kwĩhangia ĩ no angĩkorwo we nĩ thaũ njiguagĩra kaba ũndige no tige ciana nĩngũcirera ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Wa ciana na bedroom ya ciana nĩyo ĩndingĩraga ĩ ndarara ngĩruta mĩeũ nĩ ng'aragu ya wendo ndeka ithabu ngona wendo witũ nĩ wathirire ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Asante sana etagwo kuruga wa Wanjikũ rwĩtagwo njĩra nĩ ũnyenda kana no thaũ njiguagĩra thaa 5 mũthikĩrĩria ina ndagĩka cigana ina ndagĩka 23. Asante sana, good morning. Gĩtoo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka na nĩ Throwback Thursday harĩa hothe arĩ kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa. Ndĩrenda kwamba gũkũringĩra kana tũrenda kwamba gũkũringĩra rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ nĩ rwĩkĩtwo rĩa kerĩ nĩ Kabuda mwene indo. Listen to this. Aigua. Ocio Kabuda mwene indo. Maithori maya ndirenderaga ngagamũkiria ruo ndea ngoro ndirĩ muonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ. Ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ũticikwine nĩ wageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũga ũcio kabuda wena indo maithori maya ndirĩ ndĩraga ngagamũkiria ruo rũrũ ndĩa ngoro ndirĩ mũhonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia no nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ. Ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ũticikwine nĩ wageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania ĩ. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ĩ. Ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Engineer David ngeithĩria maina gaitũ ĩmwe ũraga ũgathiĩ ũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩ ũĩ ndingĩraga ĩ. Ngarara ngĩruta mĩoyo ya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ ta wathirire ĩ. Ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. MG wa Saudi Ruthuri Ithĩria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Roysambu nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia ĩ. Na ngĩkora we nĩ tũkoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera ĩ. Ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Fredi wa Forex ngeithĩria Boni wa Forex maithori maya niĩ ndĩraga ngagamũkiria ruo rũrũ ndĩa ngoro ndirĩ mũhonia ĩ. Tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ. Ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Charles Etagwo Kabuda mwene indo. Ah, baby nĩ ũnyenda. Original nĩ akũrũga wa Wanjikũ na twathaka ciĩ cierĩ back to back. Good morning. Ah. Gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha nĩ gĩthaa gĩa gũthondeka indo nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma na asante sana nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtũ Inooro FM ceceni yaku ũramathĩra mwena ũrĩkũ kũrĩa rĩ kũhana atĩa gwĩ thayũ thiĩ kũrĩa gwa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS Facebook itũ twĩ live Inooro FM YouTube twĩ live na kũu no Inooro FM ũngĩthiĩ mwena ũcio nĩ ũgũtuona na ũgeithĩke sana mwĩtagwo Zablon Njũgũ na ndakuona wĩ thĩinĩ wa live itũ mwena wa YouTube Mire wa Njirũ ndakuona onawe mwĩtagwo Rose Njoki msirre time asante sana onawe wĩ live inĩ itũ mwena wa YouTube Charity Muthoni egio mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Road ũrauga pamoja sana hadi tamati acio ndĩrathoma nĩ amwe arĩa me kũndũ gwĩtagwo YouTube na nĩ channel-inĩ itũ Ĩtagwo Inoro FM na nĩ mongerereka. Eh. Nĩ makinya mauma 54, Eh. nĩ matuĩka 56. Ine he mũndũ ũmwe wacuka. Erĩ nĩ iganu. Hey, YouTube mangĩkĩria 50 mangĩkĩria 50 nĩ megwĩkĩrwo anniversary. YouTube. Eh, mere maikare ũguo. Eh, mũtigakĩre 50 YouTube nĩ tũgũkua. Zabuloni Njũgũna he maũndũ aragia YouTube ndirĩ ndamenya nĩkĩ akoragwo akiuga. Nĩ depression. Si ndio? Zabuloni No nĩ nginya depression. akorwo ndakoragwo he kĩndũ Zabulon Njũgũna na ndakaga online throughout. Akoragwo ever. Kana nĩ kĩrĩa kana nĩ ĩno Wango wa Pasenga onake nĩoka. Aha. Panuel Wainaina nĩaingĩra live-inĩ ya YouTube Ĩĩ. ya Inoro FM. Ehe. Asante sana arĩa me mwena ũcio ona ikorwo ikaite kũu Willy silent listener na ikorwo wĩ abroad kana majuu. Ĩĩ. Asante sana no gĩthĩ nĩ kĩrĩma wa Zũgũnũi. Ĩĩ, nĩ ndageithĩka. Cio ũramũgweta wega ta gweta rĩngĩ. Nĩ wageithio nĩ kĩrĩma wa Thũgũnũi. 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 Kĩrĩma wa Thũgũnũi arauga atĩrĩrĩ tũtambũre ndereba wa taxi KCU 347U haha thoko-inĩ ya Kariobangi North Market Gate C anĩrĩirie Inoro. Ona he ndereba ũngĩ gwĩtagwo ndereba Kamau. Thank you. Wa Satima KDQ 816Q. Anjĩra ngũgeithie sana. Asante sana. Na Karũa Jason. Thank you. Helen Kĩnũthia. Ĩĩ. Lucy. Aha. Min Modern Moses. Thank you. Na mũrata ũngĩ witũ gwĩtwo Ng'ang'a. Aha. Jathiman. Ĩĩ. Mamake Jaden. Haya, na Thank gĩta wa you. Meroni ena birthday. Oh, Gĩtawa Meroni. Oh, yule wetu mmoja. Gĩtaũ witũ wa digital. Happy birthday Gĩtawa and we love you and we miss you so much. We miss you. Ba Paul Mũrĩithia kũndũ gwĩtagwo Mwea na mm. live-inĩ itũ na YouTube onake. Joan Kenyua ako Abu Dhabi. Yeah? Abu Dhabi. Kũu nĩ kũ? Ti Kenya. Aikarĩra na njabinĩ. Oh. Hey, no kandi ndetĩkĩra ũmũthĩ ndĩ wa njabinĩ ngiuma mũcemanio na nĩwageithio nĩ Esther Du. Niĩ nĩ ndetĩkĩra ndĩ wa kĩrango. Esther Du ndageithĩka sana. Wanjĩra atĩrĩrĩ Anjeri haha. Mũrĩge. Wanjĩra atĩrĩrĩ haha. Thiĩ kũ? Tuma reke tuge kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere wa presenters a Royal Media. Na kwĩra atĩrĩrĩ break ya thaa ithano. Tũgĩthomerwo mohoro ma thaa ithano rĩ kĩo tangĩguthũka ĩ nawe woeka brief ũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũ kũu mũcemanio-inĩ ũcio. Kĩnjũria nĩkĩ ndathoma. Wanyita kĩ waigua atĩa nĩkĩ marabanga Ndiũĩ ona kĩ. Nĩkĩ? Gĩthũngũ kĩrĩa kĩrario kũu. Kumbe nĩkĩo mabangaga mĩcemanio thaa inya-inĩ ithaa ritũ ithuĩ twĩ nawe. Nĩ twĩ nawe thĩrĩrĩka. Hapana, handũ-inĩ haku. Ndathiĩ ngaigua nginya gweta nginya Universal. Ai. Ngarigwo atĩ Universal rĩ. Ndũrĩ Na kĩndũ ndiramĩona waigua? metha-inĩ. Nĩwe Universal njũĩ ĩrĩa ya gũcanja Chanja. ihiga thimũ. Ngarigwo maragwĩta Universal andũ makahũra hĩ. Ndũnaigua kĩndũ. Onake. No hena TV. Projector. Ĩtagwo projector. Ĩyo. Ĩha nayo hau. Rĩu nĩ maronio maũndũ na ngona andũ nĩ marori ciũria. No no Joy ndanaria. Joy ndaroria kĩũria. Joy ndoĩ gĩthũngũ. Kwao nĩ kũ? Ũragwĩtire kũ? G3 G3. G ithatũ. Joy ndarĩ aroria kĩũria Ũcio hau. ndangĩnyita. Mũndũ ndona woria kĩũria. Ũcio nona kũu nyakahũra. Ĩĩ. Ona Joy abatiĩ arekwo oke show. Ona Jomo akirĩte ki. Kwanza rĩu kaba Joy. Jomo ona nĩ acũngire. No kuma cai Jomo nĩkĩo arokire. Manyua cai. Ĩ na keki. Oh, oh. Na ndakwa nĩ wathira. Ndũnakũrerera. Handũ Joy agerete rĩ. Agatinoraga. Ngai Joy ndarori kĩũria no mũndũ ũgwĩtwo Nyox nĩ oria Nĩaranyita, kĩũria eh? nĩ aroria ona mũcwe O mwarimũ mũcwe. Ĩĩ. Yes. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũgĩkũnjo. Mũgĩkũnjo rĩ Aroria kĩndũ. Ndaroria ona kĩ gĩthũngũ ndakwĩra niĩ gĩthũngũ angĩkorwo niĩ ndakinya hau ndaikara ũũ. Ĩ mũnene witũ. Jeff nĩ aroria Esawa. Esawa biũ ona nĩ araria Oh. gĩthũngũ ona Nyox na mũndũ ũngĩ ũretwo Bensu nĩ araria Oh, gĩthũngũ. Uncle Bensu. Ĩĩ Uncle Bensu. Wa Radio Citizen. Ĩĩ Aha. ona ũyũ ũngĩ etagwo atĩa? Oh. Ona Cutie. Cutie. Cutie nĩ araria gĩthũngũ. Aha. No reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Joy rĩ mekũriganĩtie na Nyox. Ararora Nyox. atĩa? Acongereire kĩande-inĩ kĩa gĩthũngũ rĩ. Yei, Joy. Joy tiga nĩ thenge ti thenge. Joy tiga rwĩmbo na egwĩciragia kũu nĩ ekwĩra atĩrĩrĩ mũini. Joy egwĩciragia nĩ gũgwĩtwo mũini aine rwa njamba. Ngai. Akwa arabuna ndaigua Gĩkũyũ. Ana ndwarĩte ngatithanga. Njamore ararora njoyũ. Njamore etereire mũnene wake amũrĩrie. Angĩroine, he got his, he got even if you wanted to take his smell. No atranslateire. He got his, he got even if you wash it. Yes, it will smell. It will smell. And it's bone of fra kahua. Eh? Ofuka, ofuka, boni. Eh? You are denying it. You are denying it. When the bone. When his bone is in the backyard. You are denying it when the when the when the when the when the seed is in the backyard. I say what when I have seen you with my eyes. Is if you hold it in the shoulder and in the heart, you eat it from happy, eat it happy, and you eat it with the carefulness. Carefulness. He got it. He got. Even if you watch it, it will smell. Agwĩciragia nĩ egũperform. Rĩu Njomo ararigwo atĩrĩrĩ, tũkũ now angĩkorwo ũrĩa abatiĩ kũria ciũria ndaranyita rĩ. Andũ auga ndaheagwo ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Andũ arauga ndaheagwo ũrugarĩ wa mwĩrĩ. I am not given heat of body. Ndatũire ngwĩciragia andũ magatarĩra. Ae. Hau nĩ haboni. Ndatũire na heho githĩ ũhoragia mwaki kũngĩ. Ndũire na heho githĩ ũhoragia mwaki kũngĩ. I have been coldness and you go fire extinguisher of another. And I am cold and you go and fire extinguisher another. Ndũkaigua ngĩcaya nĩ gĩa kũrĩa kana I will never complain of eating and drinking. Ona ũrugarĩ wa mwĩrĩ ndũkaigua ngĩ. Even the heat of body, you will never hear me complaining. I will search another body. Hey. Ndakwĩra kũu makirĩte ki ndirĩ ndona Joy ahore abatiĩ ahoreragia na gĩthũngũ. Aroerwo atĩ kuma mũthenya Inooro nĩ yacenjia atuĩka citizen. Angĩcoka njithatũ. Kwandĩka marũa ma resignation. Ndĩrenda kũina niĩ ona ũmemerekia nĩ ũnogetie. Gakirĩte. Ona ndũrona gakĩnuma ira. Gakiuga atĩ ndĩ mũirũ. Gakiuga atĩ Wakarĩndĩ atĩ ainĩrwo. Woi, kumbe. Nĩgathiĩ. Nĩgathiĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya mbu. Gĩkũyũ oi, nĩ twagomana rĩngĩ. O rĩngĩ mũthĩ ũngĩ thengiũ kwĩ Ngai. Tũkamũcokagĩria ngatho gĩthuri kĩnene. Nĩwe nĩwe mwene hinya kĩhoti. Na githĩ tiwe ndũire. Nina nĩwe tene na tene. To gũtiakĩrĩ ũngĩ. Nĩguo ni. Na gũtirĩ ũĩ kũrĩa imire. Abana. Ũngĩona mũndũ gwĩciria kũrĩa Ngai aimire nĩ mũgũrũki. Tondũ we nĩ hinya wake tu tũtũragia. Na nĩwe mwene ciũmbe ciothe kuma karatathi na kamononi. Na kaihwa na gaicũkũ. Nĩguo. Nĩwe mwene huho. Nyamũ iria nene ta nyamũ ngumĩ. Ona irumia thĩ. Na ningĩ nowe mwene karĩa kanini mũno nĩko karatathi. Oneho. Hau nĩ ndataũkwo ĩ. Tondũ nĩ njiguaga o kai kanini na kanene. Kaingĩ rĩrĩa tũgwĩta mwene nyaga rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, kaihwa na gaicũkũrũ karatathi na kamononi thai. Rĩu nĩ wanyita ciũmbe iria mwĩ nacio na wanyita ciana cianyu. Rĩu ũgakĩoneka we nĩ warongoria nongorio njega kũrĩ Ngai Mũrungu. Akĩrathima akĩrathime maũndũ macio mothe wakĩgweta. Nĩguo. Rĩu rĩ, tũrarĩkĩrĩria na nyakĩnyua nguru. Nĩgetha tũrĩthiĩ tume hau tũthiĩ ikĩrĩti rĩu rĩngĩ rĩa mũthia. Hau nĩ warũnga wega. Tũtikĩrĩkĩtie tondũ nĩ tũtigĩtie nyakĩnyua nguru na nĩ tũtigarĩtie rĩu kĩheti. Rĩu nĩ nditũĩ kana wenda tũrangĩre he nyakĩnyua nguru. He nyakĩnyua nguru. Nyakĩnyua ĩno ngũrũ rĩ, matirĩ wĩra mũnene marutaga. Aca. No ta ũrĩa matathi mathanaga o gwathana. Nyita ngoima ĩyo, ũmĩrorie na gũkũ Kĩrĩnyaga, ara macoya kenda, rongoria ũũ, macoya aroria na igũrũ. We nao nyita kahiũ wega. Wĩra wao nĩ kuonereria. Okorwo nĩ mũndũ ũrathikwo nĩo maigaga ararũ wa thĩ. Ararũ rwa thenge igũrũ. Irima nĩ rĩrore na gũkũ. Wanyita? Wega. Ĩkĩrai ngobio okorwo nĩ mũthuri ekĩrwo mwena wa ũrĩo. Akorwo nĩ mũtumia ekĩrwo ũmotho. Rĩu maũndũ maya mothe makĩharĩrĩria okorwo nĩ nyama hĩndĩ ya gwĩcitanda ĩ ndara-inĩ. Mũthuri akĩrĩ oro hau. Inyuĩ mirĩi mara marĩa na inyuĩ kai ũngĩ inyuĩ kai ũngĩ. Mũthuri wa matathi ũrĩa athanaga nĩguo nake mũtumia wa wa nyakinyua ngũrũ nake athanaga. No nĩ marutaga wĩra wa bata mũno. Hĩndĩ ĩrĩa airĩtu mahĩtũrwo marĩkia kũhona nĩ mokaga harĩ atumia acio akũrũ. Nĩ marĩ matama matuagĩra tondũ nĩo magaĩtwo nyakinyua rũciũ. Rĩu matiĩtĩkĩrĩtio kwamba kuonana na rika rĩrĩ rĩngĩ rĩothe matambĩte gũka he rika rĩa nyakinyua. Nĩ marathimĩra kũmarathimĩra gũciara rũciũ kana rũciaro rũcio tondũ nĩ tũirĩtu tũrĩa tũrekire atĩa twa mumo nĩ twaimire itĩri-inĩ ica ikuhĩ. Rĩu nyakinyua nĩ arĩ na maũndũ ma kũrathima twana tondũ nĩ marĩ na kĩrathimo gĩa ũciari. Nĩ marĩ na gĩtĩo tondũ na nĩ athiaga na mũthĩgi wake ũgwĩtwo mũcee. Na nĩ akoragwo na gĩtĩo gĩa gũthikĩrĩria cira wa athuri. Athuri matingĩaciria andũ atĩ atumia erĩ kana atatũ arĩa akũrũ. Nĩ getha cira ũcio wa atumia marehe-rĩ gũtuo ũndũ maramenya. Ningĩ nĩmo maragia hitho ciaka maũndũ marĩa aka okorwo he mũndũ mũka mũrogi acirithagio nĩkĩ nĩ nyakinyua ngũrũ. Rĩu ningĩ hitho cia athuri nĩo macimenyagĩrĩra itikamenyeke nĩ tũtũ tũnini. Nĩo marĩ na irĩra cia tene na tene mũhĩrĩga-inĩ ũcio na nyũmba ĩyo nĩo moragio. Koguo mareka ũndũ wa bata gũkĩra o marika ma atumia mothe tondũ nĩo maraheana kĩrĩra kĩrĩa gĩthingata-inĩ. Na ũndũ ũngĩekirwo mũna cũcũ rĩ akorio wathiaga atĩa agagĩcokia. Mũirĩtu ũrĩa wahana ta tena kaũgũ athondekagwo no atumia acio a nyakinyua nĩgetha ũgũ ũcio ũgathira. Na no mathingataga mĩciĩ gũikara atĩa. Nĩo marangagĩra ciana iria itarĩ na maithe ici cia ngũriai. No macirangagĩra atĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩao nĩ mekũrehe irio nĩ karegeire ona no mekũreherwo irio nĩ nyakinyua nini tondũ nyakinyua ngũrũ nĩ ĩrangĩrĩte. Nyakinyua ĩno ngũrũ ũrĩa wĩna hinya nĩo mathiaga nĩwe watũmagwo kũrĩa kũrĩ mũthuri wa matura nguru nĩgetha agĩtware ngoimĩra tũraigaga mũthenya ũngĩ ya ng'otho. Rĩngĩ atwarwo nĩ kahiki ka mũhikano nĩguo ni gatikamĩthahie. Na nyakinyua ĩno ngũrũ nĩyo ĩkũnenganĩrĩria ngoima ĩno kũrĩ kĩ kũrĩ mũthuri wa matura nguru ũrĩa ũrĩ mĩthĩnja kana wa matathi ngũrũ tondũ maya nĩ maũndũ matekwendwo mathahie ciana. Nyakinyua ngũrũ yarĩ na kĩrathimo kĩayo na gĩkũyũ-inĩ monekaga ta mena ũgo wao wa kando. Nĩ marĩ na kĩrathimo ta ũrĩa ago mahetwo oro gĩtĩo gĩa kĩ gĩa kũrathima ciana itanarua. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors tũkũharĩrĩirie thikũ 2 cia road show mwaki mwaki kuma wakana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli tũthiĩ Thika Keno Murang'a tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu Kutus Kĩrũgũya Karatina tũrĩkĩrĩrie Nyĩrĩ tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia Wandia wa Mũrĩithi Njoroge wa Gĩthĩnji Jonato Gĩkonyore Kĩmiti wa Gĩtaũ Ses the Fiesta Girl Adisia Nyambura wa Kabuĩ DJ Covenant Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ngũthi ta Phyllis Buthia na Syke Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marua gũthiĩ na Nyukie. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Tony Young, Gaceni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mac George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩe na karĩko. Mũrorete kũ inyuothe mũhiũhĩte ũguo? Tũteng'erete gũthiĩ gwetha ndawa. Nyanya, waru na itũngũrũ citũ rĩ, kaĩ itarorete gũthira nĩ mĩrimũ. Wona twaga kũhuhĩra ndawa na ihenya, mama, tũtikagetha onakĩ. Onawe ndũke tũtwarane nĩguo rĩrĩ twĩgitĩre hamwe. Niĩ nĩ ngitĩrĩte mĩmera yakwa. Atĩa ningĩ? Ũgitĩri mwega ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ kũhonia na kũgitĩra mĩmera yakwa kumana na mĩrimũ ya fungus na bacteria nĩ Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited. Nĩ ndawa ĩhonagia mĩmera hau hau na kũmĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Na nĩkĩ ũtũhithĩte thiri ya maũndũ mega ũguo? Githĩ tiyo ĩno ndĩramũhe? Ta hiũkai Agrovet mwĩtie Trinity Gold. Ũhoro makĩria hũra 0800 721 495 kana ũcerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Green Life, athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ, rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana. Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ, na no marĩ na folia fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Caitani nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku, atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru, na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte, nĩwe mũri wakwa itimũ. Wendo ũcio witũ no nginya ũthũkagie, agataiya nĩguo gatingiara. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ-ĩno nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩe thĩna, ndĩgwĩtaga njata ya niĩ, no ngĩkaingũra ngoro yaku mwanya, hau caitani nĩakaingĩrĩra, akamunya wendo witũ na ribaribe, ũkoigaga warĩ waku akwendete. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ-ĩno nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Rĩrĩa kuona ndari nĩ hingĩte icera, nĩ kũgũra nĩrĩo kũmenya, wendo ũyũ witũ ma ndũkenagia andũ othe, amwe no mawethere kĩrĩi. Ti wendo mwema na inamio karagana, no akamande marĩ na cirũ. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ-ĩno nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũroraga ngona nowe ndaciarĩirwo, na ũyũ wothe ngoma nĩamenyaga, na ndangĩthũra nguonaga ta ikũnia, tondũ nĩ mwendi gũthekerera. Kũrĩa kũraya hau nĩho akoragwo, o agĩthũkia wĩra wa Ngai. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Tũngĩtwa cũcũ tagwo mami aretwo, tũngĩtwa guka taiga batha, marĩtwa maya mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma. Mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania, mĩtino na thĩna maticionaga. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Asante sana. Etagwo John D. John Demethio kana Baba Shiko. Etagwo nĩ tũgakena wa. Good morning, ah. Iwa. Egeithĩka sana John Shike gwa mama Ketaraji. Sasa mama. Ah. Na mũndũ ũcio nĩ a complain. Ndageithagio. Igana John Shike gwa. John Shike gwa no agũtange oro ũguo. Ta rĩu nĩ maita maigana ageithagio? Maita ta o nginya rĩngĩ ona. Tũkĩrĩa ngarĩa kana ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Na no bunjo. No bunjo. No nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo ũguo. John Shike gwa nĩ mũthemba ũcio. Etagwo mama Taraji tanie. Ngwĩciria nĩkĩo arĩ gĩtango kĩu kĩingĩ. Tondũ onawe ũkĩrĩ o gĩtango. Onawe ndũkĩrĩ o mwega. Wathiĩ online worio nĩ mũhiki ka wĩ mũhikaniu. Wauga ndũrĩ mũhikaniu. Nĩwe wanjĩra. Na mũtumia We nĩwe wauga. Na hĩndĩ ĩyo e live. Anjĩra amenye kũrĩa ngũinũka. Ndũgũkĩmũhũrĩra. Ndũgũkĩmũhũrĩra mwarie nake. Tondũ amenya nĩ ndauga. Niĩ no Niĩ nyende. ndacokia kĩũria ũrĩa ndarũmĩrĩra makinya ma rĩrĩ. Niĩ no nyende ũteo. Ma nyokabi. Ũnjoe. Karĩndĩ werĩ. Ndamenya ndũrĩ mwega. Atĩ no wende ndeo. Ũnjoe. Ũkũhotana nani? We nĩwe ũtangĩhotana nani. We no ũhotane nani? Ndakwĩra we nĩwe ũtangĩhotana nani. Na rĩu ũrakĩenda ndeo ndore kũ? Ĩ gũkũ ũikare ta arũme arĩa angĩ matendetwo. Niĩ ndingĩingĩra rigi yaku. Agũka ngorwo wĩ nyinamu. Wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mwaura Manchester wa Mountain View. Nĩ ndageithĩka. Na nĩ wageithio nĩ Freddy arauga Freddy wa maitũ rĩ arauga me mũtambo-inĩ na Bonoko wa kũndũ gwĩtagwo Kagio. Wageithio nĩ Mrs Wanjiru wa Kĩama. Ĩĩ nĩ ndageithĩka sana. Wanjiru wa Kĩama nĩ akena mũno nĩ rwĩmbo rũu rwa Joy wa Macharia. Nĩ wageithio nĩ John Magi. Ya version ya Gĩthũngũ nĩ yamũkenia mũno mũno mũno. Tũkũrĩka cover twĩ nayo. Si ndio Tunaweza imba, si ndio? Wageithio nĩ MC wa Mũting'o Ona nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Honorable Serafina Kenyanjui mũtambo-inĩ. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Minister Magi M aranjĩra tũgeithie andũ a kũrĩa Elbago nĩ wa Rubaga na Maxi Keshwa Realtor John C Kĩgwama igwe rĩu. Young John Lady C Kĩgwama Kĩgwama Makesa Taraji Mũrĩmi Ben Favored Chanel Salonist Tutawala. Ũcio nĩ woman wa mi. Na Chanel ageithĩke sana. Ageithĩke sana na mũndũ ũgwĩtwo Esther Du. Na mbeke marĩa me mbere yake. Evan. Oya kamero. Wakarĩndĩ. Oya. Na ũkĩambatia gaku ka overpeak. Kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njata ya niĩ no ngĩkaingora ngoro yaku. Ĩra andũ. Ĩĩ mũtumia wakwa eke marĩa me mbere yake. Mũbangi wa gwakwa. Ke. Arĩria bũrũri wa Karĩndĩ. Nĩwe ũnjũĩ. Rĩu ũmere maũndũ mau me mbere ya mũtumia wakwa ũbange nĩ marĩkũ. Uga. Ambatia maiki yaku wega uge atĩrĩrĩ nĩ marĩkũ arabatara gwĩka atekĩte mũtumia wakwa tondũ ndakwa nĩ wageithio nĩ Chanel Salonist Tutawala nĩ mũtumia wakwa atumaga njuĩrĩ. Haya nawe uga atĩrĩrĩ atĩ na ndĩmwĩre atĩa ageithĩke na mwĩre arĩkie marĩa me mbere yake. Haya ĩra bũrũri thĩ yothe ĩkirĩte ki manager wa gwakwa rĩ nĩ ndenda kwarĩria bũrũri auge atĩrĩrĩ auge nĩkĩ gũthiaga na mbere nĩkĩ kũrĩ gwakwa Nũĩ. Nũĩ. Nĩwe? Nĩwe nĩkĩ kũrĩ? Nĩ marĩkũ atahingĩtie? Mũtumia. No wauga. Cinero. Ndauga atĩa? Nĩ marĩkũ me mbere yake? Ũrona ta he kĩ? Nĩ ũmũigĩte mahoya-inĩ. Nĩ wamũhoera by the way. Awe Cinero. Are you praying for her? Nĩkĩ kũrĩ? Kũ? Gwakwa. No ũĩ. Itakĩũĩ ona niĩ tondũ rĩrĩ narigwo nĩ atĩa ũyũ wĩ mbere itũ na ndingiuma rĩ. Ngiuma rũcinĩ rĩ. Ngiuma. Address the nation. Karĩndĩ. Ona kũnjĩra nyihie kĩ? Kanua. Kanua. Kanua njohi-inĩ. Mũkũng'i. Mũkũng'i. Kĩ? Kĩnua mbege. Kĩbeni. Kĩbeni. Kĩkĩra. Mũkanye. Menya kĩ? Menya maku. Menya ciaku. Wakarĩndĩ aka nĩngũcoka gũkiraga na maũndũ makwa. Ndĩronire gĩkonyo tarĩ o gĩkiumbũra nĩ ũrebi. We na ndũnyuĩte rĩ. We rĩ. Don't ever give me your secret. Ndagĩra nĩ ũrĩciaria. Ndĩgĩkena twainũka. No acirong'a maiki nĩ njakie rĩ. Mwarũ wakwa njĩra. Ngamera. Ngai, twarũa ngakwĩra nawe ũkamera. Ũnjĩre nĩkĩ ũtaroneka ũtarĩ na gĩkeno. Kaĩ mũtihie haha. Don't ever give me your secret. Ndainaina. Cinero nĩ ageithĩke mũno. Na toguo twauga. No aratuma njuĩrĩ. Ĩni nĩ agĩthiĩ na mbere na kũhingia macio me mbere yake. We go. Let's go. Yes. Tunapeleke kwa we go. Why? Ndona njorote. Hihi wehokeire. Oh, nĩ kara kagonyo. Hihi wehokeire ũ andũ arĩa wendete? Ageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Nĩ ndageithĩka. Arauga rĩrĩ. Menya cia gwakwa. No menya nĩ kaba niĩ hena mũndũ wa kũcukwo nake we rĩ tiga mũthoni rĩ. Andũ. We go. We nĩ andũ. Andũ aku mahana atĩa? Mũthoni na athuri. Ũrĩ kũ? Arĩ kũ? Kũnjũria arĩ kũ? Niĩ kaba niĩ wanjĩra Cinero amenye amenye kĩ? Ũrĩa gwĩka macio me mbere yake. Niĩ. Athuri acio mamenye ũrĩa me Ndĩrenda kuga we go. Ina Gordon. Let's go. Hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Gordon akenagĩra thĩna. Ona aramĩinamia o ihũre yothe. Stand by kũigua athuri a Wakarĩndĩ makinyĩte kũ. Yoe ciothe. Aikarĩte erĩ ndĩ oe wega. Aigue. Kũringana na spokesman wakwa Wakarĩndĩ rĩ. Ah, tiga kũnjĩta ũguo. Iwe ũragĩciheana. Tiwe akĩonagia athuri. Mkali mtu getina niwe anajua kirambo inakula nini. Ndiwe ũkĩũĩ. Mimi ndiye nakaa karibu na. Wonete aigana. No we Ngai to tiga nĩ Ngai. We tiga nĩ Ngai ũkũhutagia. Korwo nĩ wĩtĩkĩra kũregeria ngia. Ũngenyeranwo kuma gũkũ. Gacunjĩ gacunjĩ. Gacunjĩ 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 gacunjĩ. Nona we tiga nĩ Ngai. Ũgekinya. Ti itheru. Rĩu haha nĩ serious. Rĩu ũyũ nĩ Kamonde ũraria. Kamonde Simon. Wakarĩte tiga nĩ gwĩkinya. Na ngonaga ti ta wĩ mawĩigwĩ. Either ĩkorwo ti gwĩkinya nĩ mawĩigwi ũtarĩ kana nĩ gwĩkinya. Maũndũ nĩ merĩ. No ũkorwo rĩrĩ ona nĩ wendete no ũkorwo ĩndĩ hau nĩ ũcio ũrahũrĩra. Haya, Wakarĩ no ũkorwo rĩrĩ maũndũ nĩ merĩ tondũ ndĩnyonaga we tiga nĩ Ngai nĩ itho ũkorwo nĩ gwĩkinya wĩkinyĩte mũno kana nĩ mawĩigwi ũtarĩ. Mawĩigwi nĩ kĩ na gĩthũngũ? Wakarĩndĩ tiyo ĩyo. Tiyo yambĩtie na ũ na V. Mau ti ma mawĩigwi. Tiyo ya ũ na V na U. Na ero na ä na t na ä na ä na u na s na n. Ĩkorwo ndĩnginyagĩra. Ĩkorwo kana ĩkorwo either ĩyo rĩ yũkagĩra arĩa angĩ we ndĩgũkinyagĩra ĩyo ya o v Ĩyo U wacindwo. L L A T I O N ĩkorwo we ndĩgũkinyagĩra tondũ korwo mama mama either nĩ gwĩkinya kana ndũrĩ ĩyo tondũ mama we mwenyũranĩro tũthiaga nawe hau tũgĩtembea ngona athuri ũguo nginya maikĩtie matukũ marathiĩ ũguo ĩ korwo tuombĩtwo tũhana nyamũ ĩta ndigiri ũrĩa ĩkaga ũũ yona ĩrĩa ĩngĩ kana thenge we ũngiumagwo thutha kuma haha nginya Rwaka ndũngĩkahota kũingĩra ngari wonete ũto mũgĩkũnja na ngondoni Nginya andũ Aramogi. Nginya andũ Aramogi no angĩkorwo andũ Aramogi matuonaga makauga nĩ mendete Inoro na matiraigua Gĩkũyũ tunapenda show yenu hĩndĩ ĩyo matiratũrora ũthiũ marorete wa Karĩndĩ tunapenda hiyo show yenu wamoria ĩtagwo atĩa makauga tunawapenda. Tumagwo thutha nĩ andũ akĩrĩa ĩno ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Egesa. Egesa egesa matwĩraga mnafanya kazi mzuri wamori mũrĩega matiraigua Gĩkũyũ Tondũ marona no ti niĩ marona Karĩndĩ nĩ Ngai ũgũteithagia either ndũrĩ nyamũ icio kana nĩ wĩkinyĩte. Ĩkĩrĩ gwĩkinya. Ĩ mũno gwĩkinya no ĩ gwĩkinya mũno. Agĩkĩora nĩ cuku. Gwĩkinya mũno ndĩrathiĩ mwena wa gwĩkinya tondũ mawĩigue nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mau rĩ ndarũgama mwena wa gwĩkinya angĩ ndĩna wĩira. Andũ ũkoragwo hana hema ya macakaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Igoti rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rĩongereire ihinda rĩa kũrũgamio kwa kuongererwo kwa marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo ũthikĩrĩrio. Mbere ya mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Kajiado David Mwangi, Wokiri Shadrack Wambui handũ-inĩ ha gĩkundi kĩrĩa gĩthitangĩte cira gĩa Sheria Mtaani atarĩirie mendekithia ma nyongerera ya marĩhi ma icunjĩ cia mĩgũnda nĩ thirikari ya Kajiado kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 6,500 nĩ ikinya rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ nĩamu ona matiakuruhanirio hĩndĩ ya ikinya rĩu gũtacũkio. Rĩu cira ũyũ ũhetwo gĩathĩ gĩa tarĩki 18 Dithemba mwaka ũyũ wa 2025. Naguo cira wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa El Paso ũrĩa ũrĩ mwena wa Ngong'u ũrarĩrĩirio tarĩki 1 Dithemba ĩndĩ mũcirithania Mwangi akiuga ahũri biacara mathiĩte na mbere na wĩra wao nginyagia rĩrĩa igoti rĩkaruta mwerekera. Taitũ cia gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ irerĩkana gũkorwo ciandĩkithirio na rĩtwa rĩa mũndũ kĩũmbe. Koguo ũmũthĩ igoti rĩauga atĩrĩrĩ atĩ rĩgatua itua rĩa ũhoro ũyũ on the 18th day of December thaa 8 cia mũthenya. Koguo no mũhaka rĩu kĩrĩa ngwĩhoka mũikari wa Kajiado haswa Kajiado North constituency mamenye atĩrĩrĩ rĩu nginya the 18th day of December mũndũ ndakaringĩrĩrio kũrĩha mĩgũnda yake eterere nginya rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩgatwĩra kana nĩ twagĩrĩirwo kũrĩha mbeca icio ciongereirwo kinyume na watho kana nĩ twagĩrĩirwo kũthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca. Nĩguo rĩu twĩre igoti-inĩ nĩ gũkoretwo na njama nĩgũkoretwo na njama ya andũ marenda kũiya mũgũnda ũyũ wa mũingĩ na twoka haha ũmũthĩ tondũ kwĩna cira ũrathiĩ na mbere gũkũ Ngong'u twarũgamia ũhoro ũcio wa cira ũcio wa Ngong'u na ningĩ igoti rĩaruta order rĩauga atĩrĩrĩ aikari kana aruti a wĩra arĩa me mũgũnda-inĩ ũcio wa El Paso andũ acio atumia acio marendia mboga atumia acio marendia nyanya acio marendia makara na andũ acio angĩ mararuta biacara aina ainati matigathumbũrwo. Aikari a mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩtwo gwathĩkĩra matawa ma traffic marĩa merĩga kũgathĩkwo barabara-inĩ ya Uganda itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩtino ya barabara. Rĩtana rĩrĩ narĩo rĩikĩtio nĩ mũnene wa borithi a traffic Julius Koech akiuga mĩeri ĩna kuma matawa maya magathĩkwo mũciĩ-inĩ wa Eldoret atwarithia aingĩ a nduthi na ngari matikoretwo makĩmarũmĩrĩra. Rĩu arutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya kũrĩ arĩa me kũnyitĩkana makiuna mawatho maya na matwarwo igoti-inĩ. Wale waendeshaji pikipiki, waendeshaji magari wachache na pia wananchi ambao wanatembea kwa miguu, wakati mwingine wanakosa kutii zile lights. Unapata ya kwamba lights zinaonyesha nyekundu na mtu anavuka barabara ama anaendesha gari lake anapita ama anaendesha pikipiki lake anapita. Hiyo inahatarisha maisha ya watumiaji barabara. Kwa hivyo tungewasihi wote ambao wanatumia barabara zetu hapa katika jiji ya Eldoret waweze kutii yale mataa. Kama idara ya traffic kwa imara kuhakikisha kwamba hii traffic lights wana bodaboda watii amri hiyo. Tangu ianzishwe tuko na karibu mwezi 4 na tumefaulu kuhakikisha kwamba inafuatwa, na wale wamekosa kutii tumewapeleka kotini. Na akenya no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni megiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia kĩmũthingi rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Na arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maugĩte thengia ya ngarama nene ya mbeca iria aruti wĩra marengagwo ti nginyanĩru o kwĩgwatĩra nyũmba ici. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge agĩtarĩria. Icera rĩa President Ruto Ikamba-inĩ rĩũkĩte na ciĩranĩro kondorita cia gwaka barabara, mathoko na ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ yao. President athiĩte na mbere na kwĩranĩra waki wa nyũmba cia thirikari iria cikũguna mbeũ njĩthĩ harĩ mawĩra mwaka ũcio wambĩrĩria. No na kũrĩ ũguo, Akenya amwe nĩmatetetie waki wa nyũmba ici makiuga thogora ũrĩa thirikari yendekithĩtie wa ũramati wa nyũmba ici wĩ igũrũ. Whoever ameuliza mandate na akapata mandate ya kuongoza nchi acheze kama yeye, afanye kazi within the law. Saa hii hatuongei mambo ya opposition, saa hii tunaongea serikali inafanya nini. Hiyo ndio kile sisi tunataka kuona kwa table. Unajua wengine wenu mnaongea, mnasema ati mnataka kupewa hizo manyumba. Maintenance ya hii nyumba is very expensive. Hakuna mtu hataki nyumba. Maroria thirikari kuheana nyũmba ici kũrĩ andũ arĩa mekũhota kũrĩha thogora wacio hatarĩ na gũtindĩkĩrĩria mũingĩ. Hakuna mtu hataki mambo ya housing, lakini wenye wanataka hizo nyumba wapewe. Kama watamanage the way government inafanya nini, tunauza. But let's not force people to come out of their village ati wanaenda affordable houses. For example, labda kwenye mwingine wenu mnatoka hakuna mashamba, you just go for it. Lakini utalazimishwa aje kama hata shamba yako hata kama ni nusu anaweka na iko na gold, unaambiwa toka enda kwa affordable house. I may admire naweza taka, lakini kulingana na capacity na uwezo wa majority ya wetu hapa hakuna mwenye atapata nyumba, kwa sababu it's much of money that is needed ambao sisi hatuwe. Ona thengia wa gũtwarithia na mbere waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ, maroria thirikari kũriũkia na gwaka iganda nĩguo kũhukia wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Kwenda mahali anaweza kwenda, akijipanga miaka kama 30 ijayo atakuwa amejijengea nyumba, kwa sababu anaenda kazi, anafanya nini, anajipanga. Lakini kwa yule ambaye unaona unataka nyumba, kwa sababu maono yake na yangu sio sawa, yeye anaona future yake itakuwa namna gani, kwa sababu hutamjengea nyumba aenda tu nyumba bila kazi. And this is not the government tells us after the affordable housing, this is our plan for economic expansion of the country. Na rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigĩte hakuhĩ mĩaka 2 gĩtabanio, maroria a Kenya gũgathura atongoria arĩa mekũrehe mogarũrũku na kũrutĩra mũingĩ wĩra hatarĩ na mũthutũkanio. Wakenya tuchanuane kitu iko sasa, hakuna Raila boss. Tukichangua mtu tunaangalia huyu mtu anaweza fanya nini, tuangalie leadership majamaa, tuchanuane kitu iko. Hii mtaa hii Nairobi, mtu anatoka wote anakuja Nairobi anasikia wewe unaongea vitu gani? Watu wote wamechoka na serikali, naona jaribu kumwambia serikali control, serikali control. Tukubaliane what is there ili majority of Kenyans ndio wataamua hii nchi inaenda wapi. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original. Icige ithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Niĩ njĩtagwo Rachel Ngigĩ na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde. Ndawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Amwendagia nĩ ũiruĩ waiyũire ngoro ciao, kayakĩmũtemera ĩ njĩra ya kĩrathimo. Amwendia atuĩke ngombo Ngai amũtuire mũnene. Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi. Ndarĩ na mũrũ Yohana mwana wa Ngoria, ũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio. Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana, kũrĩ ũngĩtwarwo arĩ ũkuona nĩwe gũkũrathima. Ndarĩ na mũrũ Yohana mwana wa Ngoria, ũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio. Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmana, kũrĩ ũngĩtwarwo arĩ ũkuona nĩwe gũkũrathima. iyũrĩte irathimo Itumetwe ndio ta ngombo bũrũri wa kũraya Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Farao Na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Kũrotaga kwa Yusufu na gũtaũra iroto Tũkũmwereria thĩna wa gũikio ngorongoro Watũmire ũgeni-inĩ Ngai amũtue mũnene Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Farao Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Tũkarutaga wĩra kuo bũrũri-inĩ wa ũgeni Gũtarĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa gũgĩtũrũmbũiya Gũkirĩrĩria gũgatũkinyanĩrio nene-inĩ Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Farao Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Wĩtĩkio wagerio tũmaga tũkirĩrĩrie Gũkirĩrĩria gũkaruta wĩra mwagĩrĩru Tũkagimara tũkagĩrĩra tũkarathimwo Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Farao Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Mĩtego ya thũnga yamĩtuaga irathimo Gũtarĩ gacĩra mũndũ gakũmuonia mawega Mũndũ endetio atuĩke ngombo amũtuaga mũnene Twendio tũtuĩke ngombo atũtuaga mabarũthi Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Ndarĩ na mũrũngũ Yohana mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio Ũtũrũmbũiya witũ wega wakenda kũmaga Kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona no egũkũrathima Asante sana mutungatĩri Ndige Thuka rũrwĩtagwo mũtũrũmbũiya wa na mwana wa Ngoria Agũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio. Ndakomaga. Asante sana ndi igethuka rorwetagwo muturumbuya thaa thita muthikiriria ihandĩtwo wega na ndagĩka 19 nĩ twaingĩra ithaa rĩa afternoon. Good afternoon to you. Kũhana atĩa wa matha gĩthaa kĩa mũico gĩathĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mũico gĩa ithaa-inĩ rĩa kũmatha hana tugaga tũkamba kũiga thoni kando ĩkorwo nĩ kũmeta tũmete mundu wina kabici ciake mundu wina aru ciake mundu wina ndũma ciake urendia makara rĩngĩ kuma rũcinĩ ndũrĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũreka wĩna nguo ciaku cia mĩarĩro rĩngĩ wĩ gĩkomba wĩ mũthurwa ndũkamake wa matha gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩa thaa 6 nginya thaa 7 tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmetĩra metere meroni ciaku. Asante sana ndiramenyithio matatu itiganite sako itiganite kũndũ na kũndũ cianĩrĩirie inoro angĩkorwo matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka. Good afternoon we nawe ndereba wĩkĩrire athii aku inoro hata we salimika sana. Matongoretio nĩ ndereba cia Matara Sacco, Transonomics Sacco, Kĩwariro Sacco geithĩkai sana, Kakose Sacco, Alofa Travelers namna gani andũ metagwo Nganaki kũu kũhana atĩa kũu gwĩ thayũ. Icio nĩ ngari cia kuma kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ gũthiĩ Nairobi town. Neno Sacco, Imani Shata, Karobui hana atia. 4NT Sacco, 2NK Sacco, Kangema Travelers, nginya Kegumo Travelers. Kũndũ gwĩtagwo Kangari, ngari iria ithiaga Kangari ciĩtagwo Kagumo Travelers. Tũrerirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mũkungu. Makungu. Nĩ Makungu. Makungu. Araumĩte mũthenya na kũu mũthenya wa ira na ngari cia mwena wa Kagumo Kangari woima matereba mekagĩrĩra athii ao inoro eko ũrĩ ũmwe wao. Igua wendetwo nĩ Wakarĩndĩ ũkendwo nĩ Kamonde na ũkendwo nĩ Inoro. Asante sana. We sako yanyu ĩtagwo atĩa? Hena sako ĩtagwo Nyena Sacco yumaga Nyĩrĩ thiĩte na Nyũkĩ ũsalimike sana. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 reke tũmenye we ũkuagwo nĩ ngari cia kuma kũ gũthiĩ kũ tũkũmatambũra o haha ona iria ciumaga Mũrang'a ithiĩte Nairobi ciĩtagwo Muna Sacco wasalimike sana. Yes. Ndũkĩgeithia cia gwitũ ciaku nĩ cia kwenye nĩ Jabini Metro Trans. Metro Trans na cia Jabini ciĩtagwo Satima. Satima Sacco na cia maĩ mahiũ ciĩtagwo Narok Line. Narok Line ona Molo Line nĩ kũrĩ ona Molo Line. Icio ciothe nĩ cia gwitũ. Bathi ici cia gũthiĩ Warubaga ciĩtagwo atĩa? Tulaga. Tulaga. Tulaga wasalimika sana. Bado ni cia gwitũ. Hena cio ciĩtagwo nuclear no wacigweta? Na hena cio ciĩtagwo nunus. Enunus. Ekedabra enunus. Enunus mũgeithĩke. Ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo enunus. Ciendaga gũthomwo nĩ mũndũ mũkristiano ũngĩcithoma na ũmwĩrĩre enunus rĩu harĩa ha u rĩ ũngĩmĩthoma kũringana na ũrĩa twerirwo tũ pronounce atĩ u nĩ ĩtuĩkaga a. Naivasha ithiaga Naivasha. So hizi n n na hizo n enunus cirũgamĩrĩire kĩ? Nairobi yes. Naivasha, Naikuru na ndiũĩ nĩ kũ kũngĩ no nĩ enunus. Enunus. Ithuĩ tũcithomaga enunus no ciendaga mũkristiano. Tabuga ũngĩthiĩ na gĩthũngũ kĩu gĩa cukuru yanyu rĩ uge u nĩ a rĩ ingiuga atĩa? Nĩ ũgũciĩta ciĩga. Ona andũ a Umoina Sacco mageithĩke sana. Maxi aranjĩra tũgeithie andũ a Thubukia. Ona andũ a Utimo Sacco mageithĩke mũno. Ununus rĩ aya Maxi arauga atĩrĩrĩ Na point hii mageithike. Point hii, eh? Salimia watu wasubukia ukianza na my mom lady akiwa hapo Kanyotu. Mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩ ahũthagĩra icio cia nunus rĩ Ĩĩ. ta nĩ atwĩre Cimanishaga Ĩĩ, atĩa. cimanishaga atĩa. Ĩĩ. Eh, cia gwitũ nĩ mwaka mũcako mwena wa Eldoret, eh. Mũkamo mũkamo mwakamo ti mũkamo mwakamo mwakamo Inoro Michael wa ngathĩti na Munga Sacco ĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ Honorable Jose KDF wa Thank kũrĩa you. Maĩ Mahiũ. Asante sana. Yes, yes, Satima Sacco cia gũthiĩ gwitũ gĩthabai nĩ Kanyĩrĩ kuma mũthuro wa thoko-inĩ. Asante Icio nĩ cia sana. gwitũ bado. Oh. Ĩĩ. Aha. Nona andũ a gwitũ nĩ mathikagĩrĩria ũcio bado. John Njoroge wa Kipipiri, Munuga Kipipiri, tuko ndani Satima Sacco. Basa. Kiwanja cha Matanyahururu twĩ Yes. mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Michael wa ngathĩti ndakiuga me kũrĩa kwana Munga Sacco. Yes, yes. By the way gĩthaa gĩkĩ no tambũre sacco itiganĩte. Eh. Mawata mwena wa Othaya ũcio ndanatwĩra ĩtagwo atĩa noyo no sacco nayo ĩtagwo Mawata Sacco. Eh, Alana kuma Iyego rĩ Ĩĩ. arauga kũndũ gwĩtagwo Iyego Kangema gũkũ no Inoro rĩrathamaka. Yes, yes, ai. Mũtũhi kuma Nyandarũa ndĩrenda wa eh? Ũcio arenda wa karĩndĩ reke ngau kugagĩra hata hau. Nĩ ũgwetire. Nĩ kaba Ngai angĩateithio thame. Eh, kaba Ngai angĩateithio rĩki o rĩmwe. Eh. Mũtũhi kuma Nyandarũa ndĩrenda wa karĩndĩ. Aha. Nĩ ũndũ arĩkũ mũnene? Eh, ithe ndikwĩrire. Ngari KCH 205A na Gil Sacco, ndereba etagwo Thagia wa Kĩanjoya. Na 2NK Sacco. Ĩĩ. Mageithĩke. Oh. Na nĩ ndĩ arata mũno meko harĩa 2NK office. Kwa Paso. Harĩa tea room. Ĩĩ. Ithiaga gwitũ Nyĩrĩ. Yes. A very very nice sacco. Na Juthi Sacco. Ĩĩ. Onayo nĩ mageithĩke. Yes. Ona GMT Sacco. Ĩĩ. Onao mageithĩke sana. Yes. Hena cio ciĩtagwo Thomat. Na Nakon. Nakon nĩ yakũ na Naroku. Nako nasa Nakon ĩkuaga rĩrĩ. Ĩĩ. Ĩkuaga ngana Ikuru bado. Oh. Nĩ neanangaga tũpaco twakwa kũu twa Eh. twa wabici tũingĩ nĩ njũĩ kũrĩa tũkoragwo. Aha. Nakon bado ĩ kũrĩa ngwĩciria ĩna harĩa tea room. Aca ĩna harĩa Nyamakĩma. Nona ndĩrona kwĩna nginya sacco ĩtagwo KST Sacco nĩ ya Kandara. Ĩĩ. E, mkono driver yetu ni Nginyali Sacco. Yes, yes, ai. Oh. Na TKN Sacco. Mũkono driver nĩ ũrauga yao ĩtagwo Nginyali Sacco. Ehe. Na GMT. GMT Sacco nĩ wamĩona ĩ? Ĩĩ. Ĩthiaga na kũu Kandara na kũu Kĩgumo kũu guothe. Ehe. Ona hena yo ĩtagwo 2KN Sacco. Ote kũrĩ nginya Nyawinda Sacco. Nyawinda? Ĩĩ. Oh. No ngai iria ici ngwĩciria ĩyo nĩ ĩrĩa ya rĩrĩ. Aha. Nĩ kũrĩ sacco cikuaga citingĩkua handũ ha 50 ciendaga 30. Na 4NT 4NT wasalimike sana. 4NT. Ciumaga Nyahururu ithiĩte Nairobi etagwo Lea. Na Muna- Asanta. Muna Sacco Kũkena Sacco icio ciothe. Z Travelers etagwo Esther kutoka Ndakaini arauga ciao ciĩtagwo Z Travelers kana Z Travelers. Magaithĩke sana tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga Sacco nyingĩ. mũno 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 mũno. We go we tareke twambe tũrĩkie. Kaĩ tũtirĩ Marĩa tũkire. Aca, aca. Nĩ tũrutĩte wĩra no rĩu reke tũmaririkanie rĩngĩ ũrĩa tũkũmaririkanĩtie ũhoro wa Wingo. Hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nũ ũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru? Nũ ũkuagĩra indo ciaku? Nũ gũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ? Nũ gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege? Hihi nĩ ũkwenda ciana ciaku igakuagwo na wĩigĩrĩrĩki? Nĩ ũkwenda ũgakuagĩrwo tũindo twaku nĩ mũndũ ũtangĩtũthũkangia, mũndũ ũragũkua na ũcamba? Rĩu kwĩna njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũkũruta Wingo kũ? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Play Store kana ha App Store ũdownload Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 nawe ũkuwe na ũcamba. Wingo, let's go. Gĩthũngũ rĩ ndakwĩra ithe ndikwĩrire wa karĩndĩ. Hi. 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 A production. A production. Kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo We Go Let's Go. Maĩ mobi mũthikĩrĩria rĩmwe maũndũ ma hinahi magũmagĩra mũndũ mwana akarwara kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya. Ĩĩ rĩu ũngĩenda kũmenya kũrĩa ũkũruta mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera nĩ kũgerera MyMobi angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari Ũmenye rĩu nĩ harĩ na njĩra hũthũ, handũ hotinde ũgĩthiĩ gũcarĩrĩria mbia kũrĩ arata, nĩ harĩ na njĩra hũthũ ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi ĩtagwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslips atĩ ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo, ũrabatara o thimũ yaku peke yake. Ta menya nĩ ũraheo ngombo ya ciringi 20,000 nginyagia ciringi 20,000 iria ikoragwo mweri-inĩ wa mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo rĩu wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari, kwa mũhiano rũhonge-inĩ rwa borithi ya a kawaida, AP, DCI, MyMobi, ta menya nĩ ĩragũtangĩkĩra. Kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara o kũhũra *531# na ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri. Na no wĩyandĩkithie ihinda rĩa o rĩothe, ũtukũ, weekend, mĩthenya ya public holidays, kana nĩ ĩraruta wĩra 24 hours, mbia cikaingĩra thimũ-inĩ yaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hũra *531# o rĩu tũkũsota. Baca kũrĩa kwa Viusasa mũthikĩrĩria, mweke waku wa kũhotanĩra mbeca gwa Viusasa mũthikĩrĩria, ũkaheo mweke wa kwĩrorera ibindi ciaku cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, ona telenovela, na ũgaciĩrorera na rũthiomi rwaku. Na rĩu kwa Viusasa no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotana oro mũthenya, ciringi 500,000 ici nĩ cia oro kiumia, kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number ya 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na ũmũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, na o ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nayo Jipange na Viusasa ĩgaterebwo nĩ BCLB license number 0000276. Nĩ nyuma njuge 00. Inoro TV na Maguna za Road Show rũciũ. By the way mũthikĩrĩria, nĩ Friday na ndiũĩ kana nĩ ũmenyete atĩ barabara ciothe irorete kũndũ gwĩtagwo Nyeri County, na nĩ harĩa Bantu Africa Resort, thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro FM na Inoro TV na ũrĩa ũrehagĩrwo nĩ Joy wa Macaria. Ĩ nĩwe gũkũ nĩ gũka kũrĩa rwĩmbo, gwĩkundĩra, kwĩrĩra, parking nĩ njega, nginya gwa gũkoma gwĩkuo, ndũkaigua wĩna stress, na rĩkorwo woka tũkorwo tũkĩcanjamũka twĩ nawe. Ĩtagwo Friday mũgithi night wa Inoro FM na Inoro TV. Gũkũ rwĩmbo nĩ ũgacanjamũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo 90K Kamso, Gaceni, na mũndũ wĩtagwo Tony Young. Twauga nĩ harĩa Bantu Africa Resort, na Bantu Africa Resort ĩ harĩa barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ na Nyuki. In fact, kuma haha Marũa branch ĩyo nĩ ndagĩka 2 nĩ ũmĩonaga hau. Thiĩ ũgoka mũthenya wa rũciũ Friday, tũke tũkũngũĩre mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe twĩ ta Inoro TV. Na kau nĩ karĩko, no nĩ wona ũmũthĩ already Inoro TV me barabara-inĩ mũgithi mũnene mũno, manyitanĩire na Magunas na marathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 10 omemerekia Inoro TV, mena Maguna Supermarket, na Builder Millers, tũkũharĩrĩria road show ya thikũ 2. Ũmũthĩ mambĩrĩria harĩa Membli, nĩ magũthiĩ Thĩka, mathiĩ Keno, mathiĩ Murang'a, na makũrĩkĩria Sagana. Rũciũ mũthenya wa Friday, mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Embu, mathiĩ Kutuza, Kĩrogo ya Karatina na Nyĩrĩ, na thĩinĩ wa mũgithi kana road show ĩno ũkorwo ũgĩtugwo na iheo mwaki mwaki. Aini ngũthi ta Phyllis Buthia, Saika Junior me thĩinĩ wa mũgithi, atangathi matiganĩte a Inoro TV matongoretio nĩ Gathoni wa Njehia, Wadia Gĩthĩnji, Jonatu, Kemiti, Cesa Disia, Nyambura wa Kabue, DJ Covenant, Shiro Ana na DJ Smaza, hamwe na aini ngũthi ngũthi me thĩinĩ wa mũgithi ũyũ, na ĩkorwo weyumĩria wone kana nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩheo mama, ona ningĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra mwago wa Inoro TV. Kabisa. Hau iti hega. And of course the MC wa igongona rĩu ti ũrĩa Jornato. Wa mũgithi. By the way, Jornato. Tondũ mũgithi presenters bagũkorwo me Joy wa Macharia, mena DJ Mark George Musa Piri. Nake Jonato ngĩkonyora rĩ, Nĩwe tiwe MC. ũkĩrĩ MC wa igongona rĩrĩ. Nĩagagũkora ena mbia. No ageithio nĩ Ciro Lawrence Nimesalimika. Na Timo Gich maranjĩra ngũgeithie, na of course nĩ ũrageithio nĩ Recho Njenga from Iraq, Baghdad. Nimesalimika sana. Na ndirĩ ndĩrakwĩra nĩ wageithio nĩ Olivia Kefas. Thank you, Olivia Kefas. Onake aranjĩra e mĩtambo-inĩ. Yeni rĩu nona tũrutĩte wĩra ũguo nĩ hega. Hai Wakerende, salimia Kamode, salimiani madere wetu wote wa Maua Sako, Nyenya Sako na Datima Shato. Geithia ndereba ciothe cia Northways, mwaka momo online na chairman wa sako ici ciothe, tumwitaga controller Sami wake na gofu, tulaga Shato, Jafine Kiadege na ninafanya na Lofa Sako. Nĩkĩ ũyũ? Mambo Joy. Kwani mnafahamu? Ah. Kegwire Kamunde, afadhali hivyo ukuje. Bwana kafa wewe ndũngĩanyita. Hebu toa hii. Ndo nyuma kũu na Joy ndanaigua gĩthũngũ. Nduma kũu, Wakana nduma nyuma kũu. mũcemanio? Kamunde nĩokire? Nina ndakũrora. Waigua kĩ? Waigua kĩ? Tigana na niĩ. Waingĩra wakora kĩ? Niĩ ngwendaga gũthiĩ kũ niĩ ndakora makĩonania rĩrĩ ndakora TV yakĩtio. Ndakora TV yakĩtio gĩthũngũ kĩrĩa No kiuma wega kũu. nĩ atĩ onokorwo mũndũ ndanaigua kĩndũ nĩ twaria. We umekula we? Ndinona kĩndũ. Nĩ wakĩona we ndume mũcemanio. Nyuma mũcemanio. Tũrĩ toria Gordon, Gordon kwanja acokera maita matatũ. Nginya rĩu? Ĩni. Nginya thaa ici nĩ kũrĩ kĩndũ? Kana gĩthũngũ niĩ ndathĩ ngwĩrĩtwo njoke Niĩ ndanyita gũkũ thaa hanini, thita. kwĩrwo handũ- Ndũnaigua. Handũ handĩkĩtwo Christmas. Wathiĩ na kũu Ndũnaigua. ona Hena niĩ handũ ndona handĩkĩtwo niĩ Christmas. ndona ma Christmas tree. Aca, ũcio nĩ Kĩmũtĩ gũtũra kĩa mahũa. nĩ twĩrwo Christmas. Nĩ? Twĩrwo Christmas. Hakĩrĩ handũ mekũgweta Universal. Ngarigwo Aca, thimũ we- cia cia gũcanjwo. Nĩ kuma na kiugo Universal. Ĩno ndakora Wewe niĩ ngwĩciria ndĩ ng'ombe no amba we. ũtige. Wabatiĩ Host gũtwarwo rĩ- gĩthaka ũthiĩ ũkarĩithio. host ya redio rĩ nĩ mekũragia ciũria nĩ nguona Jeff Gũtirĩ handũ akĩũria tũrio ciũria. kũria na rĩu nĩ ndona Bensu nĩ oria Bensu ndanoria, we nĩ oria nĩ oririe kĩũria akĩũria he ũndũ oririe na nyuma niĩ tũkũriganĩtie na Bensu haha thutha Bensu ndanoria. Oh, na tũkũriganĩtie na Bensu ona hĩndĩ no hĩndĩ ĩyo yothe rĩ Nĩngũikarĩte na ũ? Na nyokabi haha kwa haha ũmenye nyuma hau no Nyox nĩ we ũkũnegenagia. ũgũkomeire kĩande kĩanyu ũcũngire tene Jomo rĩ Jomo ona ndanonwo handũ No ruta. ruta mũgĩkũnjo no arie No mũgĩkũnjo kaba ũrĩa mũndũ arĩa angĩrĩgua kwaragia mũcemanio-inĩ. Mũgĩkũnjo ndangĩre akira. Mũgĩkũnjo ndangĩrĩ akira. Seimo wa production ndangĩrĩ arakira. Ndangĩrĩ akira na referee. Kwanja referee Kũrĩa? acokerire ndũma maita mau. Kaĩ kuma ndũma? Ĩĩ, kuma na ndũma cia maguta. Ndona mũcemanio-inĩ ha ngurubu-inĩ handĩkwo atĩ mũrĩkangie kũrĩa ĩ. Agathayo. Kuma Woka ihenya, ndagathayo. woka Ti atĩ nĩ mũcemanio. Arabu agĩkinya rĩ akora twahingĩrwo. Ah, ndakora gũtirĩ. Ah. Akora ciathira. No gĩthũngũ kĩu gĩothe Okĩrĩa kaĩ twandĩkĩtwo njĩra Kai, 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 kaĩ kai, twandĩkĩtwo kai. nĩa? Changamkia, hau nĩndaigua. Ĩ changamkia no nĩ gĩthweri. Krisi. Ĩ na Krisi. Nĩwona reke ngwĩre tondũ ũratheka hau nĩ ũkũreherwo yo dashboard. Ũkageria gũtheka ũguo ũkagwa na kĩu gĩthĩ ta Kamunde Kamunde akugaga atĩrĩrĩ atĩ ũgĩthiĩ ũgĩciragia nĩ mũcemanio wa aini. We ũgwĩciragia nĩ ũkũina njamba. Njamba eterera mweri 29. Ngwĩre, tiga 29. Arabu He handũ rĩ, harakinya. arabu rĩ, auga atĩ werwo ũine hau mbere. Inero, Wauga na atĩrĩrĩ, kĩo kĩna orera, torture. wauga hingote zihingote even if you wash it it will It will smell. smell. You are a D9 and the bone is in the backyard. Kĩrĩa kĩangeria ĩ, kĩrĩa kĩangeria handũ twerwo atĩrĩrĩ, can you ask any question? We! Ti mũndũ ainora oroya Manyita. guoko. Nginya nginya Jeff. Ndanoria. Nginya mara moja. No. Na ti atĩ nĩ manyita. Nomenye twerirwo oko unauliza lazima uulize na kizungu. Eh. Hapa hakuna mtu anaelewa Kikuyu. Mekũragia Niĩ kũ? Jeff ekuja ũũ. Mekũragia Ũguo rĩkũ? nyoka ingĩra thimũ-inĩ kũroraga iratũ kwendaga kuonda. Mo. Mekũragia rĩkũ? Reke ngwĩre nona ayo a citizen. Aiwa watu wamesoma. Maroria ciũria. Aya 110 aya excuse me phone. Nyana na nyesha umachesho. He ũngĩ woire Ĩ kwenda mũgĩkũyũ. gũcokia thĩ hata we ni show off. Tumekanisha naye hapa ushinde umeuliza maswali. Tũracokia Thĩna thĩ. nĩ gĩthũngũ. Gũtirĩ ti thĩna nĩ rĩrĩ gĩthũngũ nĩ kĩega mũndũ agĩkĩarĩria hakiri-inĩ no gĩkiumũkana it Nĩ is a ũraigua wĩna problem. kĩũria. Yes, nĩ ta rĩu niĩ I had so many questions. Njũgũna rĩ. Ndathi- Njũgũna gũtirĩ handũ onekana. Ũguo ithaa irimũ Ithaa irimũ ekwendaga gũcũacũa. ithaa irimũ aroria mathaa marĩkinya rĩ Agacũacũa. agecũacũĩre ndekwenda ũhoro ũcio Mũndũ Jomo nginya nĩ acũngire. tiga atĩ ambe tige cohi wa ithabe thiĩ kũ cohi ndirikana nĩ kũmenyera ũtukũ cohi aingĩria guera nona ũrĩa ũragia ciũria nyingĩ twĩ mũcemanio wa Inoro Atĩ mũnene ndĩ na kĩũria. Ĩ. Mũnene ndĩroria atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ gĩkũyũ. Ũmũthĩ cohi ndanaria. Ona kĩ. Ona kĩ ũguo. Ĩ, mwarimũ Cohi mũcũe. ũcio Ena mũthĩgi. ndinamuona. Nauma kũu. Ma. Aroria aria atĩ hau kwĩna mũgambo wa mũrĩmi. Referee rĩ. Referee ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kũmenyera kanitha. Eh. Namenya gũikarĩte harĩ thai. Ndũkinyire ahana te kũhũthĩka na example. Atunĩhirie maitho tondũ ekũrigagwo rĩu mwathani ndĩrenda kũrio kĩ, kĩ, kĩ. Ainainire. Ero no referee I'm not asking you a question. Yeah, andũ inoro. No kaya nawe nĩ nyonire gĩthũngũ no gĩkũhorerie ĩ kũngĩtuĩka nĩkĩo kĩrario Ĩhĩ, ĩ niĩ tondũ nĩ ndikũĩ ngerire. ũguo ndikũĩ No, ũguo nĩ njũririe gũkora ndoria excuse me sir. Oh. For example, if I send this to this, eh? To what? Ũria Fidelis rauma kũu. Oh. Ona Fidelis akiuma kũu. Fidelis Fidelis. nake nĩ arĩire ndũma. Gwakinya nĩ ciũria ndinamenya akiuma. Auga nĩ mohoro na nĩ thaa thita Akuga na tũrathiĩ nuthu. gũthoma mohoro kũu. Nĩ thaa thita na nuthu. Gwĩciragia nĩ translation iria amenyerete. No nĩ tweka version ya thenge nĩ thenge na gĩthũngũ gũkũ. Ma. Ĩni. Arabu. Ĩni. Ona nĩ tũrenda ũtũhe kĩrĩa Ĩyo nĩ tũkĩkaga. copyright. Aca tũhe kĩrĩa rights. No that is a very serious issue. No we kũringana na mĩaki ĩrĩa uma nayo ũgĩthiĩ kĩguũ gwĩciragia nĩ kũretwo No aini. rĩu macio mothe matinangenia. Ĩno rĩu nĩ link ĩrĩa ngwenda kũmũhe. Niĩ kĩroko rĩ ndokĩra. Eki Joy Joyce Chome. Joyce Chome. Wokĩra. Ndaingĩra kuku kuku kuku. Thimũ-inĩ. Ndaingĩra nginya thimũ-inĩ WhatsApp. Mm. He. Ndaingĩra ngurubu-inĩ ya kĩrĩa. Mũndũ wa mũico gwĩkĩrwo ngurubu-inĩ ya Inoro arĩ Gĩkonyore. Ĩĩ. Gĩkonyore ndo ũrĩa gũthiaga ngurubu. Ngurubu-inĩ. Ira rĩ Jeff aratwĩrĩte na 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 remember it's a Mũcemanio. eh. Gĩkonyore akũheanaga excuse hau ngurubu-inĩ handũ hatũme na email. Ndamũtext ndamwĩra atĩrĩrĩ. You do. Ndamwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũrĩa njokeirie. Jonathan. Andĩki oh eko. Ndamwĩra atĩrĩrĩ huku mtu huwa hasemi kwa group. Una inbox mkubwa separately ama una mcall. Anjĩra ngai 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 ngai. Ah tagacokere. Andũ ranyitana. Nĩ newcomer. Nĩ newcomer rĩ ti kĩndũ. Ndũnona ũrĩa akugĩte akugĩte atĩrĩrĩ kĩa ngũtũmĩre ngũthomere Ah. akugĩte. Jeff akandĩka akauga atĩrĩrĩ remember tomorrow Zaki ake Jeff ũrĩa Jonathan auga good morning boss my apologies I want to be there nimeenda ndamũcokeria ndamwĩra gĩkonyore mtu halikiagi mkubwa wake hivo unafaa uende inbox separate ama unamcall Kiuma kĩrĩ hivi. Aja Okire na ũrĩa oĩ. Kariko no ndĩ muga ndĩ wa njabinĩ rĩ. Ngi ithatũ rĩ ciĩtagwo ngi ithatũ kana Kariko ya ngi ithatũ. Saint Mary. Nĩ ya thandamĩrĩ. Nĩ kariko ya thandamĩrĩ rĩ. Imagine ũkĩra mũnene waku atĩ ngurubu-inĩ ndũgũka Ndigũka ndathiĩ road show. atĩ ndũgũka na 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 kwĩyandĩkithĩria atĩ noted sir Ah niĩ nĩ nyandĩkire. Akĩrĩ noted. Ndakĩonire wa karĩndĩ andĩkaga. Ũreciria ko ati mũtikoragwo ho tene niĩ nyandĩkaga rĩ. Ũkacoya ndamwongera numbers Oh, ndũgatuĩke cikue. Cikue. Kua. Uma. Wetwo ya mau. Ya mau. Thenge no thenge no. Ah, kana nĩ ũracĩra Nĩ ndaigua agwĩta ya mau. Aja full stop. Ici ikuaga maĩ maĩ mahiũ. Kũmenyera kũnyua imanda rĩu Nĩ kũnyua imanda. Ndangĩona tarĩ kĩndũ rĩu ona nĩ kũhũthahũthia nĩ kũhũthia Nĩ gũkũhũthia we nĩciguahũthia nayo nĩ ndakĩtwo kĩndũ hau ngai Reggae time. Joy wa macaria. Igagũthetha mbura gũtakĩrĩ na matu. Rũthiomi rũrũ njarĩria na ruo nĩ rwaku. Ire na heho githĩ ũhoragia mwaki kũngĩ. Ramĩka na ĩ mĩromo na mbũni irĩ. Ndeciragia ndonaga tarĩ iroto. Ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku. Matigari ma mbagitiria waotherete. Nokainoko kenungaga ta tairi ya rori. Njuge atĩa na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho. Wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande. Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũũgĩ. Thenge ĩno thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga. Kaĩ weciragia ũkũndiga nyũme ta ihiga. Rwenji no rwenji ona ũngĩrũtemithia ihiga-inĩ. Ũkaigua ngĩcaya nĩgĩa kũrĩa kana kũnyua. Ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie. Njuge atĩa na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho. Wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande. Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũũgĩ. Thenge ĩno thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga. Rĩrĩpi rĩrĩa ndatũire ngũhĩtago ĩndĩ. Ngĩkwĩrikagĩrĩria mwanake ndũkandige. Arata kwa monaga kaĩ wangorokirie. Ithe ndũire nduĩrĩire kamahũna ndimenye. Njuge atĩa na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho. Wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande. Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũũgĩ. Thenge ĩno thenge ona wamĩthambia no Asante sana Joy wa Macharia. Njuge atĩa na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho. My best friend. Wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte. Best friend is Joy wa Macharia. Your best friend. Yeah, is Joy wa Macharia. Evantika Atarantika Munene Jimmy Patrick mamake Jaden asante sana. Jimmy Patrick arauga tume tuinuke. Etereire ndungata ya Ngai mũturi mwĩre ng'o. Rĩu rĩ nĩ ũgũkĩmweterera wiki ya mbere. Ona ndaroka ũmũthĩ. Nengĩ ona rũciũ ndagoka. Ona next week ndaroka. Rĩu ndiũ ũratũingata ũtigwo nawe. Exactly. Ithuĩ nĩ Sisi ithuĩ ndio twĩkuo. tuko. Rĩu ĩkorwo nĩ ũkwenda ndungata ya Ngai no either ũmũhũrĩre thimũ. Yes. You get Kana ũthiĩ. kũrĩa arĩ. Yes. Otherwise ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩ. We na nĩguo ndona kũringana na ũrĩa ũrandĩka mwĩndũ gũkatana kwĩra ndaraingĩra. Ndanakwĩra rũtha. Jimmy Patrick. Rĩu geria kũnyitithania na na ũrĩa na ribari nĩwe wĩkuo. Ĩĩ no thaa ici rĩ ndagĩka ici 15 itigarĩte rĩ, Tũgũkũmboanga. nĩ ũkũmboekanga. Ithuĩ twĩ gũkũ. Ĩĩ na ona twarĩkia rĩ Tũrĩ o gũkũ. mũturi ndaroka. Okay, deal with that. Ĩĩ. Watwĩrwo tũthĩrĩrĩke nginya 9. Joy wa Cira rĩ kana George wa Cira rĩ Ĩĩ. asante sana. Yes, yes. Okay. Mase Kariuki rĩ Yes. wa Mbui wa Gĩtaũ rĩ asante Jimmy Patrick. Nĩ gũtheka kĩratheka. Etereire ndungata. Rĩu ti ũthingu. Ti gũtuania ũrĩa mũthingu. Aigua aigua nyamũ ĩno ĩkuaga mĩrigo yarekanio studio. Arigwo ĩkũu no kwa Inooro. Auga arenda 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 ndungata. Amũgwanja tigĩtie ndagĩka 13 mũthikĩrĩria. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi Eurochem na Weedless ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavokado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Nice na nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu, twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Cirorete kwĩhanda thaa 7 na hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ athikabu a kanitha wa Gatoreki kũruta thirikari mahĩtia nĩ kwaga kũrĩha marĩhi ma SHA. Arĩmi a makadamia gũtetia mũkana wa wendia wa makadamia nja ya bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Na aikari a Rironi Limuru gũkaya nĩ itũra rĩu gũtigwo na thutha. Macio na mangĩ maingĩ, Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haha ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ njũĩ na hau hanyu wanona mũndũ ũtetĩkagĩra gũkua mũndũ oro nao ngari-inĩ yake, nĩguo athiaga ngari-inĩ yake arĩ wiki ng'a, ndakuaga mũndũ e mwana wake ona kana mũtumia wake. Nĩ ũrĩ weyũria gĩtũmi nĩ kĩĩ? Kĩreke ngwĩre, rĩrĩa ũkũgatĩra ngari yaku insurance, mũndũ ũcio wa insurance nĩ wagĩrĩirwo ũmũhe ũhoro gĩtaũ wĩgiĩ ngari ĩyo yaku na ũmũcokerie ciũria iria egũkũria ũtekũmũhitha na ũtekũmũhenia. Angĩkorwo ngari ĩyo yaku nĩ ũrĩkuaga andũ angĩ, ndũkamũhithe, mwĩre ĩĩ. Ona gũtuĩka haha nĩ ũgũcoka mũhuko makĩria nĩguo insurance ĩhote kũrũgamĩrĩra andũ acio angĩ mũtino ũngĩhanĩka. No ũngĩkorwo ndũigire kũrĩ andũ angĩ ũrĩkuaga na ngari yaku kĩũmbe, mũtino ũcoke ũhanĩke, ũmenye atĩ insurance ndĩngĩrũgamĩrĩra andũ acio, na kwoguo mũtino ũngĩhanĩka na andũ acio mabatare kũrĩhwo, we mwene ngari nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũmarĩha. Kwoguo tigĩrĩra atĩ waheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ na wakua andũ arĩa ũramenya atĩ kĩũndũ kĩngiumĩra insurance yaku nĩ kũmarũgamĩrĩra. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Yeah. Dum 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 dum. Do. Do do dum dum. Ikiwa umeamua kunitoroka, ikiwa unahisi kwamba hujisikii nami tena, napo nimekuwa ngumu kunitokeza, naona ni bora nilie leo badala ya kesho. Kupenda usipendwe ni kama kujitia kitanzi, nitachimba na sululu kwa ardhi nikitafuta penzi lako, ni heri lipigwe fimbo kwa mwili, sababu tajikuna ama tajikanda na maji moto. Maumivu ya penzi mtu ajikuni wala jikandi na maji na kula upasuaji ovyo. Kama kuna kosa nimewaifanya, kama kuna jinsi tunaweza leta, na kama kuna Atĩrĩrĩ, wĩ mwega? Yo. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũnyere. Good afternoon. Afternoon tugeithia kamonde au ĩ. Nĩ ndageithĩka mũno. Na nĩ ngwĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Bertram Nĩũkĩo harĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Na Michael Njagu arĩ Kĩbereguo na Ngũngiri wa Generation Furniture Mokĩo na Maina wa Magũrũ na Njeri Mbembe nĩ wa kĩgogo-inĩ. Asante wa kĩgogo-inĩ, ũcio nĩ mũndũ wa mbere, ũyũ wa kerĩ. Good afternoon. Wakarĩndĩ. Yes. Nĩwageithĩka. Ĩĩ mũno, ndirĩ na ũru, twĩhana kamonde. Ndĩgeithia kamonde hau. Nĩ Nĩndageithĩka sana. Thengiũ thengiũ ningĩ ũkĩainde gũkũ mwena wa maitho ithathatũ ngwĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Wanjũhi nĩ ndamũigua hau. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩrakoma na brother Mwabaya hamwe na Maina wa Magũrũ moke haha hagĩrĩire ihinda rĩega maitho ithathatũ twĩyonere. Thank you. Asante sana marathon. Hi. Okay, let's try it again. Cio nĩ akorwo yake yarengeka, reke tuone nĩ ĩrĩkũ ĩkũingĩra ya gatatũ haha na ihenya. Ya mũico. Ah, nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ĩno. Hi. Hi. Wakarĩndĩ. Ĩũ. Ĩ nĩ Ngai tondũ thimũ yakwa ndĩrĩ yaingĩra Inooro ĩ. Tiga itherũ ma, wĩtagwo atĩa? Ndĩtaga Karĩme wa Mĩrĩ. Karĩme? Ĩ wa Mĩrĩ. Wĩkũ? Niĩ thaa ici ndĩramũthikĩria ndĩ Mĩrũ. Ĩĩ. No nĩ gĩbarũa ngĩthiĩte na kũu. Okay. Nĩ ũkĩgeithie brother ũcio ũgwĩtwo Kamonde. Nĩ ndageithĩka sana. Ĩ nĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũnjakaga mũno Kamonde witũ. Ah, thengiũ mũno wũi. Ĩ nĩ nĩ ndakena mũno nĩ nĩ thimũ yakwa gũkĩingĩra. Thank you. Ĩ na ngeithia thikĩrĩria othe arĩa maramũthikĩrĩria. Thengiũ Karĩme wa Mĩrĩ witũ. Ĩ nĩ ngatho mũno No- wa Karĩndĩ witũ. Na ũrĩme gũkumia. Twatuĩka guo. Thank you, Inoro loves you. Asante sana wa Karĩndĩ. Thank you, asante sana. Ah, ĩyo Ndaigua nĩ wega njega. twĩna mũthikĩrĩria mwerũ. Thimũ yake ĩingĩrĩte. Exactly, mũndũ mwerũ nĩwe tũmenyerete, ndimenyaga wa njohi wa kĩgogo-inĩ, Da- mũndũ wĩtagwo kĩoi Ĩĩ. na mũndũ wĩtagwo thũ ya ngoma rĩ, nĩ ta Ĩĩ. makoragwo tatiga ũigue, tatiga ũigue, acha usikie. Ah, okay, aigua. Aigua. Hello? Hello. Hey. Ah, karende na kamonde nĩ mwagĩka. Mũno. Nĩtwageithĩka sana tũraria nao. Nani Kĩori wa Rubeni kuma Mũcorui Moro. Oh, Kĩori wa Rubeni kuma Mũcorui. Ĩĩ, Moro. Mũcorue. Ĩĩ. Nĩ wageithio nĩ referee. Ah, ngeithio biũ referee na gũkũ gwitũ biũ. Nĩ mũhonoku. Ĩĩ, nĩ wakiuga nĩ wakũrĩa kahũa indi. Nĩ twahanana. Ĩĩ, nawe ya indi. Ah, Thank you. Wega mũno gũkũ. Asante. Gĩa na mĩaraho mĩega. Referee ũka. Indi we ndũngĩtobora. Wakarĩndĩ ndangĩtobora indi. Nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Ndindi ndendaga mũndũ mũhoreru. Ona ĩ ona Ndendaga andũ ahoreru. ndarĩ kwendaga mũndũ wĩ ready. No ume ihenya. Rĩu we ũgĩkengea. Ũngĩkengea ũngĩgũthwo ndarama, ũgũthwo na karĩng'arĩng'a, ũgũthwo na purupiti. No nĩ kwahorerire. Nĩ kwagĩrire. Tũkorwo twĩ kĩrĩa. Mm. No ũngĩgĩũka na mwĩrĩ rĩ. Tũtingĩaga gũkĩrũa na mwĩrĩ tũtũingĩte na mahoya. Gũtirĩ na mwana ũkorwo, gũtirĩ mũndũ wĩna mwana ng'ong'o. Hena ngoma ya mwĩrĩ. Nĩ tũrĩ ya mahoya. Na ya mwĩrĩ. Ya mahoya ndũkaga mũno indi. Muma mũcemanio. Ĩĩ na nĩ twaria ũhoro waku. Mauga atĩa? Ngwenda ngwĩre. Ndũrathiĩ wega. No ũkorirwo hau hario na Gĩkũyũ. Ĩĩ Gĩkũyũ. No waria. Ĩĩ Vini. Ngwĩra andũ othe Inooro FM rĩ, megũikarĩte o. Ndiraigua gĩthũngũ ona. Rĩu kondo nĩ twacemania akanjĩra atĩrĩrĩ, kwerwo atĩa? No nĩ ndaigua ũndũ ũrĩa wangenia tondũ nĩ nyuma kuo rĩ. Jeff erwo anene aitũ nĩ megũka gũtũtarĩria kahora. Ũguo Jeff ũguo igua na gĩthũngũ rĩ. Assume tũtinathiĩ. Ni hau rĩ, nĩ switchire off ũhoro wa mũcemanio ũcio. Ĩ, waigua nĩ egũka gũtwĩra. Nĩngũigua atĩrĩrĩ, head of njiguire kwerwo you head of radios, you know, You can you know brief. ndinamenya nĩkĩ, no nĩ njiguire herwo ũguo. Ĩĩ. Ngaramenya basi. Nĩ megũka gũtwĩra. Rĩu So, gĩthũngũ gĩakinya. nĩkĩ waigua thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũngĩririkana? Nimesikia ndaigua kwerwo atĩrĩrĩ, unajua sasa hau hau njiguire hau. Ni unajua sasa. Andũ mairire gĩthweri. Ĩĩ handũ harĩ unajua sasa. Bas. Tũngĩra mũthenya ũmwe Inooro rĩ. Tũkiumire nginya na Munai. Nĩ andũ tũkĩrĩra rora rora Munai etoro. Joy, Joy kauma to. Jokes ĩra ndiramenya ũrĩa acomokire. Ah, karibu referee. Andũ arĩa mekwa makamanyaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twathomire na Gĩkũyũ, nginya cukuru twathomire na Gĩkũyũ. Gĩthũngũri. Ithuĩ ona vowels twathomire na Gĩkũyũ. Yes. Ai o ũguo. Ĩũ. Nwanyita? Ĩĩ. Rĩu gĩthũngũ ti ndũkĩrario gĩthũngũ. Nĩ hũthagĩra gĩthũngũ. Projector. So ũĩ moko makomo cegerehe itete hihi ini nĩ ihĩu kũgũrũ kũrĩa kũnene. Na ũrĩa wa tene onawe ona ũndũ ũrakiuga. He, ũrĩa ũkahiga maitũ. Nyina wa mũthoni ũrĩa ũkahiga maitũ. He, arainire rũngĩ na mũtumia ũngĩ haha ũrakũngũyagĩra mĩaka ĩtebe-inĩ. Mũndũ ũcio wetagwo Karirũ ndarĩ wĩra ũrutaga. Kĩrema kĩa mau mau ena kĩo guoko. Ĩno nĩ rithathi. Aikaraga mũtĩ-inĩ akĩriraga nyoni. Mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ nĩanyitire kanyoni na agĩtheka. Nĩ thaa 7. Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Athikabu a kanitha wa Gatoreki kũruta thirikari mahĩtia nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ ma SHA. Arĩmi a makadamia gũtetia mũkana wa wendia wa makadamia kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na aikaria Rironi Limuru gũkaya nĩ itũra rĩu gũtigwo na thutha. The lingering insufficiencies of SHA will eventually cost us dearly. We, the Catholic bishops, still await the payment of all pending arrears owed to our hospitals. Atä kå ratuä thirikari ä rauga nä kwamba kå vinga ngandamia na å rä kwanja ciakwa rä u nä ngå rå icio ikoraga throughout ta rä u ndä na kandamia mä ngä mä tä ä no nä yakå ra ä no nä yakå ra ä no nä yakå ra må ndå ndakaringä rä rio kå rä ha mä gå nda yake eterere nginya rä rä a igoti rä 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 gatwä ra kana nä twagä rä rwo kå rä ha mbeca icio ciongereirwo kinyume na watho kana nä twagä rä rwo kå thiä na mbere na kå rä ha mbeca. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ ũrĩtie thirikari ĩhĩke gũthinga mathenya marĩa marĩ ho mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, athikabu aya maugĩte thieya wa thirikari kũrĩha mathibitarĩ mathirĩ mao na makĩria mathibitarĩ ma kĩmĩceni nĩ ũtũmĩte akenya aingĩ maremwo nĩ gũkinyĩra motungata ma bata ma ũrigiti. Philip Anyolo nĩ mũthikabu gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Many people have received treatment under the new SHA coverage in many hospitals, for which we are so grateful. However, the medical scheme cannot survive if the health providers, that is hospitals, are not timely and sufficiently paid for the service they provide to the patients. We take exceptional in contempt and fraud, which we ask for our rights. The lingering insufficiencies of SHA will eventually cost us dearly. We, the Catholic bishops, still await the payment of all pending arrears owed to our hospitals. Nake mũthikabu Anthony Muheria wa Archdiocese ya Nyĩrĩ athingatĩte arĩa matarĩ maroya kura mayũkie mweke ũyũ ũheanĩtwo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magakorwo na uge ithurano-inĩ nene ciũkĩte. The period of the accelerated voter registration is with us. We encourage all, especially the youth, to take up the challenge to view voter registration and participation in the 2027 general election as a concrete, peaceful and constructive way to shape Kenya's future through the electoral processes. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rũrĩa rũramataga thũgũrĩ ya irio AFA nĩ ĩgathĩkĩte mũkana wa kũgetha ona kana kwendia makadamia kwa ihinda rĩa mĩeri 2.5. Mũkana ũyũ ũkambĩrĩria tarĩki 1 Dithemba nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Nĩ mũkana ũkũhotomia thũgũrĩ gatagatĩ ka arĩmi, onjoria na arĩa mendagia makadamia nja ya bũrũri. Na rĩu arĩmi mwena wa Embu maugĩte nĩ ikinya rĩkũmatwara hathara kuona ngandamia ciao irarĩ ngũrũ. Rũhonge rwa AFA rũragathĩkire mũkana ũyũ nĩguo kũgiria wendia wa makadamia matarĩ makũrũ. Kuma kaunti-inĩ ya Embu, mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Nĩ kumanagia na mũkana ũrĩa ũbecanĩtwo nĩ rũhonge rwa Agriculture Food Authority rwa kũrũgamia wendia wa ngandamia ndarĩ na nja wa bũrũri gwa kavinda ka mĩeri 2 kumagia tarĩki 15 mweri wa Disemba nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka tũkĩte nĩguo kũgitĩra thoko ya ngandamia ĩkuona arĩmi amwe marĩrĩkanwa mathiĩtwo kwa makĩendia ngandamia itarĩ ngũrũ. Dunia nĩ mũrĩmi wa ngandamia wa makandamia wanakwa nĩ ramakani rĩrĩ atĩ kũratuĩka thirikari ĩrauga nĩ kwamba kũvinga ngandamia na ũrĩ kwanja ciakwa rĩu nĩ ngũrũ icio ikoraga throughout ta rĩu ndĩ na kandamia mĩngĩ mĩtĩ ĩno nĩ yakũra ĩno nĩ yakũra ĩno nĩ yakũra ĩgendaga ũguo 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 ũrĩa yabandirwe nacoka narigwo atĩrĩrĩ wanatwara tũvingĩrwe mbei tũtiongagĩrĩrwa mbei ĩkoragwo ĩ wa nthĩ. No atĩ kumanagia na mũkana ũyũ nao arĩmi matũrarĩ maĩ nao wa kuga marĩndĩ marĩgu na ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngandamia arauga kumanagia na mũkana ũyũ nĩ makorwo mahe ũgwatiri mũnene kuona ngandamia ciao iria makĩria ngũrũ kavinda gaka nĩ ikorwo ikĩwa. Marĩta makwa mbĩtagwa marĩndĩ marĩgu wa muthuri etagwa Meshaki Gaikero na riu ningenda kwariria thirikari tuyasikiu muno ni kwiwa ngandamia itirarugama mugunda ri iratua kinya imbithi igacamurwa riu ni ningiuria thirikari metikire tuthondeke thoko ya ngandamia ta thoko ya kawa kana ya manjani tutuike kivara tukendagia na twendagie na ibandi matikendagio ni ciana nini tondu ni tunyamarikire muno ana twathinaga turarewa ni thina miciiri undu aragwatwa mbaru ni arimi aria engi nao makiaria mai migunda riao makauga kumanagia na mukana uyu Uyu ni ukuva mweke turia nimekuona ni maukwa makethirwa ngandamia ciao. Ni murimi wa makandamia ona ngandamia ona makondobia. Riu niko turaigua kwina watho umite wa gukorwo ati ni twavingirwa mieri iri tutakwendia. We ucio ni undu murito muno witue arimi ni tondu kuvingirwa mieri iri iria nguru ko mwauga ii meke atia metethie na icio tue riu nanie murimi ingi na tigwa nitethie na andu. Riu makienda wanario thirikari gutigirira nirakwa ikimacaria thoko ya makandamia niguo kwa makigurwo na baita makwe magitetheka. Na thina ingi nayo ivo ni ya wiyu ucio wa ngandamia andu ni maraewa muno tikanwanga muti ucio wi vau nja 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 vaku ai ni mengivire muno koguo thirikari no tumurie mucari mumenye uria andu mangi aguri aria magutugurira ngandamia makorwo ni andu aya maramenyeka no ti wa mundu kuria aumire wa mundu aina gituo wagiage wa mundu aina gituo giake ni uguo niguo ningiuga nigetha tuvote gutetheka. Mwe tuthondekere imbei ino ya ngandamia ni tondu mutwiraga ni ikuongerereka na ni turegua ngandamia ona ni irathi igakinya nginya kiro ngiri ciringi ngiri kwa mutatwongagirira nginya mbei tukaguragirwa nginya kuma 500 ingi wana mukiricaga icio ciingi nigetha murimi wa ngandamia aukirire mwe thirikari ana muturorerie department iyo nigetha wanatue tutetheke na urimi wa makandamia mukimenyaga ati ruthiko ino turatethiwa ni urimi koguo ni turorerue mwena ucio wa makandamia nigetha ngi ripotera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga. Tukiuma Embu tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu na aikari a itũra rĩa Rironi Limuru manyitanĩire na onjoria nĩ meyumĩrĩtie gũteta thutha wa itũra rĩu gũcoka na thutha kumana na kwararamio gwa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Kamandũra. Maugĩte merĩgĩrĩire nĩ rĩkũhingũka na mateithĩke no rĩacokire gũtuĩka gacigĩrĩra na mĩhang'o ĩgĩkwama. Rĩu aikari aya marenda thoko ya kagwo kuo ĩrĩkio makĩrwo barabara ya kũingĩra na kuma na ĩnyitithanio na barabara ĩyo nene. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩacerete Rironi na gũtũrehera riboti ĩno. Itũra rĩa Rironi rĩrĩ mairo 37 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na hau kabere tabarĩra ya kwaramia barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Kamandũra, Naivasha na Maĩ Mahiũ na Naikuru ĩtananjĩrĩria. Itũra rĩrĩ rĩarĩ na riri na rĩgakũra kĩwonjoria. Makwa njĩtagwo Bio wa Gĩcane. Taũni itũ kana center ĩno itũ ya Rironi rĩ ĩkorwo ĩ very strategically highway-inĩ tũkoragwo tũgĩtageti mũno nginya andũ arĩa marahĩtũka no gũkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ thitĩnji nĩ yagire rĩ rĩingĩrĩro nĩ rĩagire rĩ gũtirĩ andũ agendi maimaga magatonya gũkũ gwitũ ũguo tũdipendaga na ũndũ a gũkũ o itũra-inĩ na nĩ mũĩ itũra rĩkũragio nĩ mũno mũno nĩ andũ arĩa mareka atĩa marahĩtũka. Onjoria rĩu maratetio nĩ taũni ĩno kũhingĩrĩrio na gũtiganĩrio ũndũ biacara ciao ciohotomire. Gĩtũmi nĩ itũra rĩrĩ kwaga kũnyitithanio na barabara ĩno nene ũguo ngari itingĩhota kũingĩra ũhũthũ. Mabarabara nĩ twatiganĩirio no ithuĩ gũkũ gwitũ ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ watũtiganĩirie na ũgĩtũtiganĩria biũ. Tabarĩra cia thirikari nĩ ciarũgamire barabara cia kũingĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ikĩrekererio na ũguo mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa yakoragwo gũkũ ĩgathaĩrĩra. Na taũni ĩno ĩngĩthondekwo ona biacara citũ no cirũgame. Tũgĩe na rĩingĩrĩro rĩa gũkũ taũni ĩno ya Rironi na namba 2 tũthondekerwo thitĩnji ya gũkũ Rironi gũtirĩ thitĩnji. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra ici mũingĩ ndũrĩ ũraiganĩra. MCA wa wodi ya Limuru gatagatĩ Nduta wa Muongi akĩhoya ihinda makĩria. Maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo maroneka ta marũgamĩte thĩinĩ wa Rironi already thirikari nĩ mathikĩrĩirie na tũgatigĩrĩra atĩ kĩrĩa kĩrenda gwĩkĩrĩrwo mbeca nyingĩ kuma county government ithuĩ nĩ twĩkĩte ũguo. Kĩrĩa kĩrabatara kũrurumio nĩ ũndũ wa itũmi cigana ũna kiria ciatũmĩte hihi kĩrũgame nĩ mahingũrĩtwo. Ndũnyũ ya Rironi ĩrĩa ĩtarĩ yarĩka mĩaka 5 ĩrathira rĩu nĩ hetwo mwene kandarathi ũngĩ nĩguo ĩbangwo wega. Issue ya mabarabara the same thing tũretereire ũhoro ũyũ wa e-procurement naguo wambe ũcoke na thutha nigetha twambie gũtenderwo mabarabara macio. Mĩhang'o ya kũhingũra itũra rĩrĩ rĩu nĩ yarĩirwo gũgĩtanywo atĩ kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra ya kwaramia barabara ĩno ya kuma Nairobi gũka Kamandũra ũcokereirie na rĩrĩ gũtanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo gwa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit atĩ itũra rĩrĩ Nĩ rĩkũhingũka na wonjoria gũcokereria. Ta rĩu ndaraca ciranjirie gwakwo, cirakoya Gĩtarũ, ĩrakoya Kĩamba, ĩrakoya Zambezi, maroka mararũga ĩno yaitũ ya gũkũ Rironi, marathiĩ marathiĩ nginya Kamandũra. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ hatarĩ handũ tũkonsindagwo. Kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Igoti rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rĩongereire ihinda rĩa kũrũgamio gwa kuongererwo kwa marĩhi ma igoti rĩa tĩri nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo ũthikĩrĩrio mbere ya mũcirithania David Mwangi. Wokiri Shadrack Wambui handũ-inĩ ha gĩkundi kĩrĩa gĩthitangĩte cira gĩa Sheria Mtaani atarĩirie mendekithia ma nyongerera ya marĩhi na ma icunjĩ cia mĩgũnda nĩ thirikari ya Kajiado kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 6,500 arĩ ikinya rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ, akiuga ona matiakuruhanirio hĩndĩ ya matua maya. Na rĩu cira ũyũ ũhetwo gĩathĩ gĩa tarĩki 18 Dithemba mwaka-inĩ ũyũ. Naguo cira wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa El Paso ũrĩa ũrĩ mwena wa Ngong'u ũrarĩrĩirio tarĩki 1 Dithemba, ĩndĩ mũcirithania Mwangi akiuga ahũri biacara no mathiĩ na mbere na wĩra wao nginyagia rĩrĩa igoti rĩkaruta mwerekera. Taitũ ya gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda wa mũingĩ ĩrerĩkana gũkorwo yegwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Koguo ũmũthĩ igoti rĩauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩgatua itua rĩa ũhoro ũyũ on the 18th day of December thaa 8 cia mũthenya. Koguo no mũhaka rĩu kĩrĩa ngwĩhoka mũikari wa Kajiado, haswa Kajiado North constituency, mamenye atĩrĩrĩ, rĩu nginya the 18th day of December mũndũ ndakaringĩrĩrio kũrĩha mĩgũnda yake, eterere nginya rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩgatwĩra kana nĩ twagĩrĩirwo kũrĩha mbeca icio ciongereirwo kinyume na watho, kana nĩ twagĩrĩirwo kũthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca. Nĩguo rĩu twĩre igoti-inĩ nĩ gũkoretwo na njama, nĩ gũkoretwo na njama ya andũ marenda kũiya mũgũnda ũyũ wa mũingĩ. Na twoka haha ũmũthĩ tondũ kwĩna cira ũrathiĩ na mbere gũkũ Ngong'u, twarũgamia ũhoro ũcio wa cira ũcio wa Ngong'u, na ningĩ igoti rĩaruta order rĩauga atĩrĩrĩ, aikari kana aruti a wĩra arĩa me mũgũnda-inĩ ũcio wa El Paso, andũ acio, atumia acio marendia mboga, atumia acio marendia nyanya, acio marendia makara, na andũ acio angĩ mararuta biacara aina ainati, matigathumbũrwo nginya rĩrĩa rĩu cira ũyũ ũkaiguo twĩrwo mũgũnda ũyũ nĩ wao. Twarora documents iria tũrehete haha igoti-inĩ, documents cia kuma mwaka wa 2002 nginya documents cia 2025, gũtirĩ nganja atĩ mũgũnda ũyũ wa El Paso nĩ ũkoretwo public land. Aikari a mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩtwo gwathĩkĩra matawa ma traffic marĩa merĩga kũgathĩkwo barabara-inĩ ya Uganda mũciĩ-inĩ ũcio wa Eldoret itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩtino ya bara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũnene wa borithi rũhonge rwa traffic mwena ũcio Julius Koech, akiuga mĩeri ĩna kuma matawa maya magathĩkwo atwarithia aingĩ a nduthi na ngari matikoretwo makĩmarũmĩrĩra. Rĩu akĩrutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana makiuna watho ũyũ na makinyio igoti-inĩ. Wale waendeshaji pikipiki, waendeshaji magari wachache na pia wananchi ambao wanatembea kwa miguu, wakati mwingine wanakosa kutii zile lights. Unapata ya kwamba lights zinaonyesha nyekundu na mtu anavuka barabara, ama anaendesha gari lake anapita, ama anaendesha pikipiki lake anapita. Hiyo inahatarisha maisha ya watumiaji barabara. Kwa hivyo tungewasihi wote ambao wanatumia barabara zetu hapa katika jiji ya Eldoret waweze kutii yale mataa. Kama idara ya traffic kwa imara kuhakikisha kwamba hii traffic lights wana bodaboda watii amri hiyo. Tangu ianzishwe tuko na karibu mwezi 4 na tumefaulu kuhakikisha kwamba inafuatwa, na wale wamekosa kutii tumewapeleka kotini. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithĩra. Ndũkĩgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors tũkũharĩrĩirie thikũ 2 cia road show mwaki mwaki kuma wa kana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli tũthiĩ Thika, Keno, Murang'a tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kĩrũgũya, Karatina tũrĩkĩrĩrie Nyĩrĩ tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ngũthi ta Phyllis Mbuthia na Syke Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ na Nyukie. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Tony Young, Gaceni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mac George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩe na karĩko. Tuonagwo twĩ hakuhĩ gũkua, rĩngĩ tũkonwo ta tũtiganĩirio, rĩngĩ tũkonwo ithuĩ ta tũrĩ ahũre, no ihinda rĩakinya Ngai nĩokaga agatũhatũra twĩ hatĩka-inĩ, agatũhatũra twĩ hatĩka-inĩ. Rĩmwe ndanathĩna ngorwo nĩ hinya, arata makandiga nĩ mathĩna, andũ aitũ makandiga nĩ mathĩna, maitho ma mwĩrĩ magaita maithori, na no nyonaga Ngai wakwa agĩũka. Kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico. Ndwari kũhinyĩrĩrie, ndwari ĩrĩ kiugo gĩaku kĩa mũico, kuwa thĩna thĩna ũkũhatĩrĩrie, thĩna ndũrĩ kiugo gĩaku kĩa mũico, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu. Korwo thĩ yoiga atĩ we ndũgũtũra, one nyitane moko ĩkũrume, Ngai oigĩte wothe ũrĩa arathimĩte, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩmũruma, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo Kiugo kĩa mũico kĩrĩ na Mũrungu we, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico. Akenyitwo agĩtharia na watho wa Musa warĩ mũndũ oragwo, atwarwo he Jesũ, Jesũ akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia ta nĩamũhutie, andĩka thĩ othe makĩũra nĩ guoya, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu. Itherũ thĩ ĩno yone ndwagĩrĩire, ona yone ndwagĩrĩire gũtũũra, ĩ hihi nake Ngai aroiga atĩa, tondũ ũcio nĩwe ũrĩ kiugo kĩa mũico, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu we, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu we, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico. Kũingata hekarũ ĩno, andũ makũingate ndundu-inĩ ciao, aciari makwĩre ndũrĩ na wako ĩ, ĩna hinya na ũmĩrĩrie tondũ kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu. Ndarĩ kiugo gĩaku kĩa mũico, aciari matirĩ kiugo gĩaku kĩa mũico, rata matirĩ kiugo gĩaku kĩa mũico, thamaki matirĩ kiugo kĩa mũico, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu we, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu we, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico. Kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu we, kiugo kĩa mũico kĩrĩ ona Mũrungu we, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico, nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico, kiugo kĩa mũico. Nema kiugo kĩa mũico kĩna Mũrungu ũcio nĩwe ũkaga ona hĩndĩ ĩrĩa we wageria maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ kwaremana nĩ gwatura, ũcio nowe ũkaga ihinda-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico, na nowe tũkwĩhoka, nowe tũkwĩrĩgĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe, tondũ ũcio nowe tu ũtũĩ mũno makĩria. Otherwise bari yako wahana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru, niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Twatigane nawe hwaĩ na twakire na Ngai wona tũkinyanĩria, nĩ tũkũgĩa na kanya gũkorwo tũgĩcemania oro rĩngĩ haha na hatarĩ rũtanganja. Ngai ũcio nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ atũma tũgomane oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Tũgino ta 9 FM, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũthagumia kiugo gĩake. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩkorwo rĩ rĩega mũno makĩria na gũthagumia kiugo gĩake, na nĩgetha tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na hinya wa gũikara mũhuro ũyũ wa riũa, tondũ ti kũhũthũ, nĩ kũritũ mũno makĩria, no tũkĩũmanagĩrĩria na ciugo iria tũraheo maandĩko-inĩ, tũkĩgayanaga nawe na nyĩmbo iria tũrathaka, tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna rũgendo Rũgendo rũkũhũtha mũno mũno makĩria tondũ Ngai atwaragĩria na njĩra ciothe. Nĩ atwaragĩria kũhĩtũkĩra rwĩmbo, tondũ nĩ atwĩra atĩ kiugo kĩa mũico nĩwe wĩnakĩo. Ndũkae gwĩciria atĩ kiugo kĩa mũico kĩna acio makwaragĩria ya mũndũ ũrakwĩrire kiugo ũraigua ta gũkũnina na taria ũhoro wa mũtũrĩre waku. Aca, mũndũ ũrĩa wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico no Ngai. Otherwise aya angĩ othe nĩ inegene marahũra, aya angĩ othe ndũkametĩkie nĩ inegene. Akorwo gĩtumanĩte na Ngai, ai rĩrĩ rĩngĩ rĩothe nĩ inegene. Ũguo rĩ, waigua ũhoro ũcio ũgakĩmenya nĩ Ngai ũrakwarĩria, na nake aragia na njĩra icio cia nyĩmbo, nĩ atwaragĩria kũhĩtũkĩra maandĩko, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega mũno makĩria rĩa gũthiĩ na mbere na gũkĩgayana mũthenya mwega wa Thursday tarĩki 13 mweri ũyũ tũkĩrĩ wa Kanyua Hũngũ mwaka wa 2025. Na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtwĩka wega mũno makĩria nginya tũtigĩrĩre twarĩkia mwaka ũyũ na tũrĩkie wega na tũrĩkie tũrĩ ahotani. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 8 ĩna ndagĩka 29. Ngwenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre karibu sana nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrikĩria nginya rĩrĩa cikwĩhanda thaa 8. Oh yes, nĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Dadi ti hahũthũ gũikara na andũ aya, reke ngwĩre ti ũndũ mũhũthũ ona hanini, na gũikara nĩ andũ koragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ ona hanini, no nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ augĩte no nginya tũikaranie na tũikaranie na wendo, no nginya tũkiuge hatikĩrĩ ũndũ ta nganja, nĩ no nginya harĩ hũtha ona haritũha, no tũkwĩka atĩa, no nginya tũkĩgĩe na ũhoro ũcio wa gũikarania. Etagwo Mary Mũhaki, rwĩmbo rwĩtagwo Dadi ti hahũthũ. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 46. Mũndũ anjĩra ndauga atĩ tauga nĩ thaa 8 na ndagĩka 48, no nĩ thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 26. Nĩ sawa sawa na nĩ ngatho. Thank you so much arĩa othe maragĩtũthikĩrĩria, ona wahĩtia ũkĩandĩka ngũndũ message hau ũkĩmenya hao, ah, sawa sawa, ndirĩ wika, ndĩna andũ me mũno ũrĩa maragĩthikĩrĩria. Asante sana Rachel Jenga, thank you. Janet Favor, asante sana. Governor JM akanjĩra nĩ hĩndĩ akĩrĩ kĩrathi, nĩ hĩndĩ maragĩka nĩ history paper 2. Haya, sawa sawa, nĩ mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Sam Jokes, geithĩka mũno kuma mwena wa Kikuyu, thank you. Mary Kamunya, ũhoro waku, ũhoro wa Ngarĩ Ng'iro, aciari aku mageithĩke me kũrĩa mwena wa Ngarĩ Ng'iro, magĩe na ihinda rĩega. Thank you, thank you so much. Na ingĩ nyingĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga, ndĩrathiĩ ngĩthomaga imwe haha ũguo, na nĩ ngũkĩoka nĩ tũgĩtwarana wega mũno. Gathekia, asante sana, good afternoon. Geithĩka mũno, salimia retired mwarimu Jagon wa Kagira Kandara, ageithĩke mũno mũno makĩria. Na ũngĩ haha nĩ Joseph Gathu kuma Gatitũ, Michael Njoroge, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, Stanley Bushery Karima, Karima nĩ Roger Wanyama, thank you, ngwĩciria Karatina. Ngengi ũgeithĩke mũno mũno makĩria, asante sana. Stanley Wachira wa Mũrata Butchery Shamata, ngeithĩka mũno mũno makĩria, sawa sawa. Na ingĩ nyingĩ na angĩ marakĩnjĩra twetereire kũigua kiugo. John Kihiti kuma mũno wa Rongai, thank you, thank you so much. Sergio Paul, good afternoon, niko sawa sawa. Rĩu rĩ, mũthenya wa mũthĩ tuga dadi ti hahũthũ, na nĩ ma ti hahũthũ kũgerera maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩkĩgerera na maũndũ marĩa tũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgũikarania, tuga nĩ tũikaranĩtie, nĩ hatikoragwo he hahũthũ mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa njũĩ na ũrĩa nawe nĩ njũĩ wanakĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩona, nĩ wonaga nginya mũndũ ena igongona kũringana na andũ arĩa aigithĩtie harĩo, acio nĩo mamũkagĩra, na nĩ ũkũringana nĩ ũkuona rĩngĩ igongona rĩu nĩ rĩagĩra na rĩathakara makĩria kũringana na andũ arĩa mũndũ ũcio aigithĩtie kuma harĩo. Na mũndũ nĩgetha atuĩke nĩ aigithia kuma kũrĩ andũ acio, harĩ maũndũ marĩa akoragwo arĩ namo. Ndakwĩra ti hahũthũ ona hanini, gũikarania na andũ ti kaũndũ kahũthũ, tondũ mũndũ akoragwo ena mwĩcirĩrie wake wa mwanya. O mũndũ nĩ arĩ mwĩcirĩrie wake, na ũrĩa wĩciragia tiguo niĩ ingĩciria, na ũrĩa niĩ nguaga maũndũ tiguo we ũngĩkua. No nĩ atĩrĩrĩ, no hote gũkũhĩmbĩria wega na hote gũikarania nawe na hote gũikara nawe wega. Ona arĩa me kĩhiko-inĩ no ũkũigua makiuga tikoragwo gwĩ kũhũthũ, no mũikaranagia na mũndũ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ wahota kũmũ understand na ũkahota gũkorwo ũrũmĩrĩire maũndũ maya. He ciugo cirĩ thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa 14, ĩrauga geragia gũkoragwo mũiguanĩte na andũ arĩa othe na mũgeragie gũikaranagia mũrĩ athingu, nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũkona mwathani atarĩ na maũndũ macio. Geragia na njĩra ciothe gũkorwo mũiguaine na andũ othe. Ũguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio mwega na nĩgetha ũkuhĩrĩrie Ngai mũno makĩria na nĩgetha ũkona mwathani, nĩ nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gũikarania wega, na nĩguo twĩtaga social capital, kũigithia wega kũrĩ andũ, gũikara wega na andũ, gũikarania na andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha ũkĩgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩrĩ na mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Na thengia ya maũndũ macio mothe, atĩ ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa Ngai angĩkenio nĩguo, tondũ ũcio nĩ mũtũrĩre ũrĩ na ũthingu, ndũrĩ na ũhinga ona hanini. Amu mũikarania na mũndũ rĩu nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũiguanĩte na mũndũ nĩ kuonania ngoro-inĩ yaku ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũmwĩhithĩire, ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe ũmwĩhithĩire, na ngoro-inĩ yaku nĩ mũthereire o biũ biũ makĩria, atĩ mũtirikana na mũndũ tondũ nĩ ũrateithĩka harĩ atĩ nĩ wenda kũmũhinyĩrĩria kana kĩ, no mũraikara na mũndũ ũcio tondũ ngoro yaku rĩ nĩ ĩrenda tu kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo ĩrĩ na ũiguano nake, tondũ maandĩko nĩ marauga ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩgetha ũkagĩa na ũhoro wa gũkona mwathani. Harĩ ciugo ci thĩinĩ wa Petero wa mbere 4 mũhari wa 8, na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikarania na andũ aya no nginya ũgĩe na kĩndũ kĩmwe, ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo wagĩa na wendo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũhote gũkorwo ũgĩikarania na andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no amwenda ũrĩa ahana, ũrĩa arĩ na ũhũthũ wake, ũrĩa atariĩ, no ũmwendete onakorwo ti wa kĩrathi gĩaku, no nĩ tondũ wa wendo mũndũ ũcio mũkaikarania nake, na nduonaga mũndũ ũcio na thĩna, nduonaga kaũndũ ona kamwe ona gake koru ona hanini, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo. Thĩinĩ wa Petero wa mbere 4:8 ugaga, no ũndũ ũrĩa mũnene gũkĩra marĩa mangĩ mothe nĩ mũndũ endage ũrĩa ũngĩ na ngoro yake yothe, nĩ tondũ wendo nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ. Ũguo nĩ kuga wendo, wĩna wendo wendete mũndũ na nĩ Nyakĩo, ndũrĩ ũndũ mũru ona wake, ona kaũndũ karĩa ũngĩona hihi ndwĩ handũ mũndũ akina wakwa, hey, ũcio nake rĩ, hey, ona ũrigagwo handũ ũngĩkinya handũ ũthiaga ũgakora karigwo atĩrĩrĩ, hi ũcio maceraga nake atĩa, hi ũcio maikaranagia nake atĩa, ĩ tondũ wathikĩrĩria nginya mĩario ũrĩa araikara, you know, maũndũ macio mothe ũkarigwo nĩ atĩa. No nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ amenyete kĩndũ kĩmwe, nĩgetha ahote gũikarania na mũndũ ũyũ no nginya nyambe ndĩmwende, no nginya onakorwo ena ũhũthũ wake no nginya ndĩwende, atĩ wendo nĩ mũnene gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Mũndũ wendete mũndũ na ngoro yake yothe, wendo ũcio nĩ ũhumbagĩra mehia, ona angĩkorwo mũndũ ũcio ahana atĩa, wendo nĩ ũhotaga kũhumbĩra mehia, na wendo nĩ mũnene, nduonaga mahĩtia hĩndĩ ciothe. Ĩ tũgakira mũndũ akiona hĩndĩ ciothe aratinda akĩaria ũhoro wa mahĩtia maku, mwendo ndu, in fact no ukora mundu akwira na ng'ania nĩ ahĩtirie, we ndũkuonete, we ona ndũnona ũndũ ũcio, tondũ kũringana na ũrĩa ũmwendete na ũrĩa ũĩ wendo wake ndũrona mahĩtia. For example, na bũrũri-inĩ noguo tũhana rĩu, nona nginya thaa ici harĩ andũ makũrora makona rĩngĩ hena mũtongoria ndaratwarithia ũrĩa kwagĩrĩire, kana harathiĩ ũrĩa ũrĩa hagĩrĩire, kana nĩ mũmbunge ndaratwarithia ũrĩa, no he mũndũ mwendete, reke ngwĩre, ona mũngĩgeria kwaria ũru wake, we ndonaga mehia macio na ndonaga ũru ũcio, tondũ wendo ũhumbagĩra nginya mehia, ũhumbagĩra nginya kũrĩa mũndũ ndonaga maũndũ macio ona hanini, nduonaga mahĩtia ma mũndũ ũcio, nĩ tondũ ta njĩra tũngĩkorwo tũkwendana gĩthemba kĩu, ĩ ĩkorwo nĩ tũkwendana ithuĩ o mũndũ twendane o mũndũ na ũrĩa ũngĩ twendane gĩthemba kĩu, he mahĩtia tũkona, gũtirĩ mũndũ ũkona ũrĩa ũngĩ e mũhĩtia, na gũtirĩ ũkonaga ũrĩa ũngĩ nĩwe mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuothe tũrĩkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria, kũgĩa na wendo tũkĩendana, wendo nĩ ũgũtũma tũhĩmbanĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wendo nĩ ũkũhumbĩra mehia. Ndũrĩnyonaga ũkanyona wandora ũguo ũkonaga o mwĩhia, ndũrĩnyonaga ũkona o mũndũ matangĩtwarana nake, ndũrĩnyonaga ũkonaga mũndũ ũkonaga ũrĩa niĩ hana, no nĩ tondũ wa wanyenda, tondũ rĩathani rĩrĩa rĩnene mũno rĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete. Na wendo nĩ mũnene amu ũhumbagĩra nginya mehia. Ndũrĩ wĩhia makwa ũkona ona hanini, ndũkanduĩra na wĩhia wakwa ona hanini. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 8 ĩtigarĩte ndagĩka 19. Nĩ ngatho mũno makĩria, asante sana Kenya King Design, asante sana Haria Siba Salon, na thank you so much Zipi Kamso, asante sana. Uhoro wa mwene inya ona ndumiriri ciake nungirutwo na rutike ona kĩatuĩke mũrutani werirwo nĩ mũkaragerio na tũnua tondũ mathiomaga makaria magĩtondoiraga tondũ nĩ mwarĩrie wa kũngĩ. Nĩ rĩathani nĩ na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Nĩ rĩathani nĩ na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Ũhoro ũyũ nĩguo hurũko harĩ mũndũ wothe mũnogu nawe ũtũire ũcangacangaga nginya ũgathiĩ kũragũrĩrwo ũkaenio nĩ ũrathumbũrwo nĩ andũ arĩa makuire tene. Nĩ rĩathani nĩ na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Nĩ rĩathani nĩ na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. arĩa me muoyo ndũkanathiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ andũ arĩa magumuaga arĩa merohoragũraga ĩyo menya no mĩhianano rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Kamwe na maroho marĩa manakua atĩ mũiguanĩte mũno na andũ arĩa makuire tene mbĩrĩra-inĩ mũgĩraga kĩ mũkiuga nĩ kĩririkano ithe witũ ti warĩa akuo oigire nĩ warĩa me muoyo nĩ rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Mwathani arokũrathima nĩguo ndũkanamũtwarĩre thirĩ wake mbĩrĩra-inĩ ũkehenia atĩ nĩ warĩha thirĩ ũrĩa watigirwo naguo nĩ rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa nĩ rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Twabatithio marĩtwa ma andũ arĩa manakua nĩgetha matũgitagĩre mahinda marĩa twĩ muoyo anabii hamwe na atũmwo marĩtwa marĩa mũheagwo acio marĩ andũ athingu mũno na matiekaga ũrĩa mwĩkaga nĩ rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa nĩ rĩathani rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Oye setũgwo-inĩ wa kĩendege rwĩmbo rĩtagwo nĩ rĩathani ndagĩka nĩ 13 itigarĩte nĩgetha ciĩhande thaa 8. Asante sana mũndũ wĩtagwo Charles Gĩcina wa Gĩtonga geithĩka mũno. Pastor Joseph Baroko, thank you. Kenya King Design, asante sana. MC wa Joke, thank you, thank you, thank you. Geithĩka mũno makĩria. Queen Nelly, thank you. Kuma mwena ũrĩa wa Kahawa West, asante sana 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 na ũgĩe na ihinda rĩega, thank you. Na angĩ ndĩrona gũkũ ũguo ndũmĩrĩri ya kina Minga Steve Maria kũrĩa Ngirogoni no kwega. Kamau Casten geithĩke mũno makĩria na nĩ ndageithĩka na ũgeithire Miss Casten mũno mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Igatoni Njoro, mũgĩe na ihinda rĩega. Esther ũgeithĩke mũno, Esther Maina ũgeithĩke mũno makĩria nĩ orire biũ na wanyonera andũ a kũrĩa Nyandarua mageithie mũno mũno makĩria mũno na wanyonera retired Bishop Suleiman nĩ ũmageithie mũno. Retired Bishop witũ wa kanitha wa APC wĩtagwo Suleiman Kimani ageithĩke mũno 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 makĩria. Kinanda Master Tony, how are you? Uko salama? Thank you, thank you, thank you. Na angĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ndagĩka iria itigarĩtie nĩ nyinyi mũno makĩria no no tũgũgĩtwarana na tũgwĩka ũrĩa tũkwĩka atĩ tũkũhotithio nĩ mwathani tondũ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Ũngĩ mathaa magĩthiĩ nĩ magĩ nĩ magĩthiĩ. Rĩu rĩ, kaũndũ karĩa kangĩtwaria ũhoro wa wendo nĩ akorwo ndũkwenda kũigithia wega mũtũrĩre ũyũ wa mũhuro wa riũa na wĩikarage ũkenete na wĩikarage wega na andũ, wendo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata. We tu wĩra waku ti wa gũthiaga gũtuagĩra andũ arĩa angĩ cira, ndwatuirwo we tuwe wĩikarĩre gĩtĩ kĩa Mũrungu ũtuagĩre andũ arĩa angĩ cira. Ũguo okorwo nĩ ũkwenda gũikarania wega na andũ, gĩa na kĩndũ gĩtagwo wendo. Mũndũ wendo wendete mũndũ nduonaga ũru wake, nduonaga ona mahĩtia make, tondũ wendo ũhĩmbagĩria nginya mehia. Nĩ sawasawa, ũhumbagĩra mehia, wendo ũhumbagĩra nginya mehia. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa kerĩ nĩ wa bata mũno makĩria, akorwo nĩ ũkwenda kũigithia wega mũno, akorwo nĩ ũkwenda gũikarania wega na andũ mũno mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ wega ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia. Kwĩnyihia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wenyihĩria mũndũ, onakorwo nĩwona ta wehĩta wekĩrĩa mũno ĩ, no kwĩnyihia nĩ kũrĩ bata mũno, tondũ nĩ gũtũmaga ũndũ ũcio ũkathiĩ wega. Nĩ ũkwendaga kwaria mũno, no nĩ tondũ wa ũrĩa waria na nĩwenda kwĩnyihia rĩ, kira tu sawasawa, to nginya warie. Thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Filipi wa kerĩ, Filipi 2 mũhari wa 3 yugaga atĩrĩrĩ, ningĩ mũtigĩkage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa tũhũ, no mwĩnyihagĩriei o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Humility, gũtuĩka humble, ti ũndũ gũtuĩka humble, ndũngĩtuĩka kĩndũ hatarĩ atĩ tondũ nĩwatuĩka nĩwenyihia, aca, no nĩ kũmenya wamenya atĩrĩrĩ, kwĩnyihia gwakwa nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrenda gũikarania na wega na andũ, ndirenda gũtinda ngĩrehe ngarari haha, ndirenda gũtinda ngĩonania atĩ nĩ niĩ ndĩrekire, nĩ niĩ. Okay, sawa sawa, horera, ikara ũguo. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, mũtigekage ũndũ tondũ wa kwĩyenda, ndũkaneke ũndũ tondũ nĩũrenda kuonwo, no nĩ kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo, no maũndũ-inĩ mothe wĩnyihagie, wĩnyihagie, tondũ rĩrĩ, ona ndũkanone mũndũ ũcio ũngĩ ta atarĩ bata, ĩndĩ onaga mũndũ ũcio ũngĩ nĩwe mwega gũgũkĩra. Bas, waikara ũguo nĩ ũkũhota gũikarania wega na andũ, nĩ ũkũhota kũigithia wega na andũ. Ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ wa bata mũno makĩria, nĩ twaria ũhoro wa kwĩnyihia, nĩ twaria ũhoro wa wendo. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩguo ũkuĩte maya mangĩ mothe nĩ kĩndũ gĩtagwo kuohanĩra. Kuohanĩra nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ aingĩ. Andũ matihotaga kuohanĩra. Nĩ ũrahĩtĩirio no nĩ ũramwo nĩ kuohera mũndũ, nĩ ũrona agĩka mahĩtia no nĩ ũraremwo nĩ kũmuohera. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 13 yugaga, kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muohanagĩre o rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ, ohanagĩrai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ inyuothe. Atĩ kiranagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru. Tiga ũtinde ũkuĩte maũndũ, nĩma nĩ ndĩrakũhĩtĩirie, no no nginya ũtinde ũnguĩte ũtũrani na kĩũndũ kĩu ngoro-inĩ yaku gĩkuĩte nginya ndũkahota kũnjohera. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungatĩra? Angĩkorwo marĩkũ maratwĩra, angĩkorwo Mwathani nĩ atuheire ũguo, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ twagĩrĩirwo kuohanagĩra, ohagĩra ũcio ũngĩ ta ũrĩa Mwathani akuoheire. Korwo ndakuoheire, thaa ici ũngĩrĩ o mwĩhia, thaa ici ũngĩrĩ kĩndũ hatarĩ, thaa ici Ngai angĩkuonaga wĩ kĩndũ kĩmagigi. No nĩ tondũ wa gũkorwo ni Mwathani nĩ akuoheire, nĩkĩo onekaga mbere ya Mwathani wĩ mũndũ mwega. Na ũguo nawe rĩ, gĩa na ũhoro ũcio wa kuohera andũ arĩa tũraikara mũhuro wa riũa rĩ, nĩ ũgũikara ũkĩhĩtagĩrio, na ndigũkũhitha atĩ ndũgũikara ũtekuonana na andũ maragwĩka maũndũ na megũgũkinyanga. No nĩ atĩrĩrĩ, wakinyangwo ohera mũndũ ũcio ũngĩ na nĩgetha ũhote gũikara na thayũ. Nĩ sawa sawa, tũtigarĩtie ndagĩka 8 tu. Thank you so much. Andũ arĩa mekũrĩa mwena wa Gĩkomba, mũndũ wĩtagwo Susan Mũmbi wa Gwandarua, thank you. George Ribesto, asante sana. Tabitha Kamau. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ekoraga rĩthĩ, nĩ moritũ marĩa aragerera, nacio thũ ciake cikarũrũngana, cietereire cione mũico wake. Nawe rĩrĩa wakinya mũico waku, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai witũ. Gaka no gatuno karĩhĩtũka, ĩno ndume ĩrorete gũkũ. Mwakenire gwakwa kwaritwa ndarwara mukiuga nĩ ndathira githĩ Ngai wakwa no anjũthĩrĩirie etereire gocithie naniĩ Kũritũha kwa maũndũ ti kuuga Ngai witũ akoragwo athiĩte rũtha. We nĩ Ngai gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, na no ahũthĩre ũndũ wothe gocithie. We nĩ Ngai gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, na no ahũthĩre ũndũ wothe gocithie. Meciria ma Jehova Ngai matingĩanana na ma mũndũ. Rĩrĩa we ũranjĩciria ũũru, ũguo tiguo Ngai wakwa abangĩte. Thũ ciakwa ngwenda kũmũririkania rĩrĩa Ayubu ageragĩra ruo. Ciana na indo ciake cigĩthira, nĩ Ngai waheanĩte rũtha. Ciana na indo ciake cigĩthira, nĩ Ngai waheanĩte. Gatare mũico wakwa ndĩmuonaga ta itagũkĩra rĩngĩ gakano gatuno karĩhĩtũka ĩno ndumerorete atĩa atĩa. Yes, mũndũ ndakae gũgũtuĩra na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa arakuona ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ gaka no gatu karahĩtũka na nĩ njũĩ ona kahĩtũka andũ matigetĩkia nĩwe. Oh yes. Agimasugeithĩka mũno makĩria, asante sana. Ranjĩra wĩ kũrĩa kwa Yohana Laikipia MC wa Muting'oe, thank you, thank you so much. Devi geithĩka mũno makĩria, asante sana Devi. Chris Babes geithĩka mũno makĩria kuma kũrĩa APC Pipeline mũgeithĩke mũno makĩria. Oh yes, nĩ rwĩmbo rwĩtwo nĩ Betty Bayo mena Lucy Irungu, rwĩmbo rwĩtagwo Gatu, na twĩ mweke gũtũma ndũmĩrĩri macoka kũrĩ family ĩno ya Betty Bayo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ mũno makĩria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na kũmuonekanĩra na njĩra ya magegania mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ akĩhurũkĩte na akahurũka mũthenya wa kana nĩguo mũthenya ũrĩa kĩharĩrio wa ũkĩmũhe kĩhurũko kĩa mũthia na gakorwo mwena ũrĩa wa Kiambu. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria gũkwĩra maũndũ mothe mĩbango ta ũrĩa yothe ta ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Otherwise rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ mathaa namo nĩ magĩthira. Prince Anna geithĩka, salimia aunti yangu akiwa Nyandarua, salimike sana sana. Na ndenda kumagara na ngiumagara ndigagũtiga moko matheri tondũ ndĩna Joy wa Macharia arĩ haha nĩgetha nake oke atindĩke hau hangĩ. Ningũkwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha gĩkorwo hamwe nawe afternoon yothe na maũndũ mothe maku makwagĩrĩra, maũndũ marĩa mothe ũbangĩte mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Joy, ũhoro waku? Doing? Ndirĩ na kaũru. Kamake. Nĩngũmenyera. Ndimenyaga gatagatĩ. Nĩngũmenyera, Guys, yes, nĩ which is which. Kobiti? Kabisa kabisa. Ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria. Ehe. Tondũ ndona nĩ thaa oh thaa 8 bado. Kwara kuga atĩ nĩ ciakinya. Ĩĩ. We ũhũthagĩra ĩrĩkũ? Irio. Ai ici ciothe rĩ. Kwa Jeff irũgĩte na ndagĩka 1. Ah? Ĩno kũme tũngĩhũthĩra ĩno rĩ tigĩtirĩ kamũgwa ĩno. Aya. Ewe na lipstick. Thikũ ici nĩguo ona ira. Ona ira rĩ. Nĩũrathoma ma TV. Oh, haya, oh. Katarakĩmenya harĩa ĩthiaga kũhakĩrwo. Nĩmakũrekoda. Karagũrire ka mũkũnji ĩno. Ngai. Ona gwĩkũ mũranyita mburaki. Ndĩramũrire ira ndamũria. Ĩno nĩ ombre ya rendi na mburaki. Wanjirũ kaĩ kĩrĩ na iraka. Toka ndikũmuonete. Ona ira rĩ. Thikũ ici rĩ. Thikũ ici lipstick ina ndikanĩrĩgĩte kĩrĩa nĩreka atĩ mũno i. We angarenda ĩyo we. Otherwise mũgĩe na ihinda rĩega. Na afternoon njega. Mwathani ndakahe taste ta ĩyo Ngai. Wewe wĩna coro? Ĩ terrible. Wewe wĩna coro? Nona mwena ũyũ nĩ mburaki. Arauga rĩu ena ombre. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Ciĩko cia maabitha borithi gũtharĩkĩra mũingĩ no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nginyagia rĩu andũ aingĩ mwena ũcio matigĩtwo na nguraro na irema cia gũtũũra. Igeria rĩa amwe ao rĩa gũkinyĩra kĩhoto ceceni-inĩ cia borithi rĩkĩringa ihiga kũrĩa na wangĩ makoretwo makĩũrio maranĩrie na maabitha arĩa mamatũngirie ngero nĩguo marekanĩre. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Tũrakinya itũũra-inĩ rĩa Kagunyi Mũndoro kũrĩa tũracemania na Mwaũra wa Mũngai ũrĩa ũrĩ kĩbara-inĩ kwa ihinda rĩrĩ thutha wa gũtũngio mbara nĩ mũborithi itũũra-inĩ rĩa Mũndoro mweri wa 9 mwaka ũyũ, na kuma hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekero ũngĩ. Nĩ ndakorire harĩa Mũndoro mũthigari akĩbuatana na andũ a nduthi kũndũ athiaga akĩhũrangaga nduthi, na rĩu tondũ niĩ ndiarĩ pati ya ũhoro ũcio ngĩikara kando, na rĩrĩa arĩkirie kũhũra nduthi rĩ okire o harĩa ndarĩ akĩngũtha na thimbo akĩngũthaga kũgũrũ na kũgũrũ gwakwa gũkiunĩka kuma hĩndĩ ĩyo. Gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere amu itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũndoro aikari angĩ ta Jane Waithera na Samuel Kĩarie onao marĩ na rũgano rwa kũheana. Ndutaga wĩra Mũndoro nyendagia kĩrabu. Mweri 7 wa 10 nĩ ndakĩriri mathaa hanini thigari cikĩngora cikĩhithũkĩra na cikĩambi kũhũra mena mathai. Mweri 7 wa 10 ndarĩ kĩrabu ngĩnyua njohi, thigari cigĩũka. Mũthigari ũcio ũgwĩtwo Zakary nĩ aingĩrire agĩkora tũtirĩ kuo, no niĩ ndathiũrũka mwena wa bara tũgĩcemania nake na akĩngũtha na thimbo mũtwe. Ngeretie ũrĩa ngũteithĩka nginya wĩra nĩ ndaremirwo kũruta wĩra nĩ ũndũ ndĩraigua thiũrũra. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthembe tũrakora Mwaũra wa Karanja ũrĩa warĩ mũrangĩri wa ũtukũ taũni-inĩ ya Kĩganjo na ũrĩa watũngirio mbara ya gĩkombe nĩ mũborithi ũtukũ kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na akĩmuna ciara na ũmũthĩ ũyũ cikoragwo ciohetwo na waya. Nĩ ndakoreirwo January 13 nĩ thigari cia Kĩganjo kũrĩa ingĩonire ũndũ ingĩaribotire gwĩ thaa 8 cia ũtukũ na makĩhũra mũno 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 tondũ nĩ manyonangire nginya ciara ngĩgeria kwĩgita mũtwe na nĩguo ndakiugaga mbu na hagĩgĩũka na andũ mokire marĩ aingĩ magĩũka makĩmũria we na wĩ mũthigari no nĩ wocimeni ũramũria kĩ angĩkorwo ena ihĩtia kaĩ ũtangĩmũtwara ha thigari ũthiĩ ũmũthite gũkĩra kũmũgera ngero ũguo wamũgera. Rĩu nĩguo anjirie kuga we ona kũuma na mũcinga nĩ kũndatha ngĩandatha. Igeria rĩa ayũthĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao rĩkĩringa ihiga na rũgano rwao no rũmwe. Ndageririe kũriboti kũrĩa Kĩganjo no ndaribairwo gũkũ Mũndoro ngĩrwo njũke twaranĩrie na mũthigari ũcio. Ndirĩ kĩndũ ndarekondire. Twathire ho kwandĩkithia ona manjirie warĩ ho maitũ nĩgetha manjie kuga nginya nĩ ndĩramaruma ngĩmera tondũ koguo kũnyuma wika nĩ mũngĩanjigĩrĩra igenyo. Atwarwo harĩa atwarirwo thibitarĩ gũgĩtuĩka ndangĩthondekwo atarĩ na B3. Thigari nĩ ciaregete kũmũhe B3 magĩcoka makĩmũhe B3. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa komishina Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege, ciĩko ciothe cia borithi kũnyamaria mũingĩ cibataire kũribotwo na gũtacũkĩrio makinya marĩa mabatie. Hatujaruhusu askari kuumiza wananchi. Hakuna siku hata moja tuliambia askari ukishika upige, hata siku moja. Wewe ukishikwa usiresist, ushikwe uende police station vizuri. Nao officers na wanajua hawafai kuguza mwananchi, na mtu yeyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri, ako na haki ya kwenda kwenda kuripoti aidha kwa IPOA ama hata aje kwa ofisi zetu, wale ambao tuko kule, hata county, anywhere, nenda uripoti na tutachukua hatua. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari kũgerera rũhonge rũrĩa rũramataga thũgũrĩ ya irio AFA nĩ ĩgathĩkĩte mũkana wa kũgetha kana kwendia makandamia kwa ihinda rĩa mĩeri 2.5 na mũkana ũcio ũkambĩrĩria gũthingatithio tarĩki 1 Dithemba ya mwaka ũyũ nginyagia tarĩki 15 mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũkĩte. Mũkana ũcio ũkĩhotomia thũgũrĩ gatagatĩ ka arĩmi, onjoria na arĩa mendagia makandamia nja ya bũrũri. Na arĩmi kaunti-inĩ ya Embu maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũmatwara hathara kuona magetha mao mararĩ makinyu. Rũhonge rwa AFA rũgathĩkĩte mũkana ũcio nĩguo kũgirĩrĩria wendia wa makandamia matarĩ makũrũ ta ũrĩa Anthony Ndwiga aratarĩria. Nĩ kumanagia na mũkana ũrĩa ũvecanĩtwo nĩ rũhonge rwa Agriculture Food Authority rwa kũrũgamia wendia wa ngandamia ndari na nja wa bũrũri gwa kahinda ka mĩeri 2 kumagia tarĩki 15 mweri wa Disemba nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka tũkĩte nĩguo kũgitĩra thoko ya ngandamia ĩkuona arĩmi amwe marĩrĩkanwa mathiĩtwo kwa makĩendia ngandamia itarĩ ngũrũ. Dunia nĩ mũrĩmi wa ngandamia wa makandamia wanakwa nä ramakanä atä kå ratuä ka thirikari ä rauga nä kwamba kå vinga ngandamia na å rä ndä kwanja ciakwa rä u nä ngå rå icio ikoraga throughout ta rä u ndwä na mikandamia mä ngä mä tä ä no nä yakå ra ä no nä yakå ra ä no nä yakå ra ä gendaga å guo å guo å rä yabandirwe nacoka narigwo atä rä rä wanatwara tå vingä rwe mbei tå tiongagä rä rwa mbei ä koragwo ä wa nthä. No atä kumanagia na mũkana ũyũ nao arĩmi matũrarĩ maĩ nao wa kuga marĩndĩ marĩgu na ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngandamia arauga kumanagia na mũkana ũyũ nĩ makorwo mahe ũgwati mũnene kuona ngandamia ciao iria makĩria ngũrũ kahinda gaka nĩ ikorwo ikĩwa. Marĩtwa makwa mbĩtagwa Marĩndĩ Marĩgu wa muthuri wĩtagwa Meshaki Gaikero na rĩu ningenda kwarĩria thirikari tũyacikiu mũno nĩ kwĩwa ngandamia itirarũgama mũgũnda rĩ iratua kinya imbĩthĩ igacamũrwa rĩu ni ningĩũria thirikari metĩkĩre tũthondeke thoko ya ngandamia ta thoko ya kawa kana ya manjani tũtuĩke ũkĩbara tũkendagia na twendagie na ibandĩ matikendagio nĩ ciana nini tondũ nĩ tũnyamarĩkire mũno ana twathĩnaga tũrarĩwa nĩ thĩna mĩciĩ ĩrĩ. Ũndũ aragwatwo mbaru nĩ arĩmi arĩa engĩ nao makĩaria mai mĩgũnda rĩao makauga kumanagia na mũkana ũyũ nĩ ũkũva mweke tũrĩa nĩmekuona nĩ magũkorwo makĩethерwo ngandamia ciao. Nĩ mũrĩmi wa makandamia ona ngandamia ona makondobia rĩu nĩkuo tũraigua kwĩna watho umĩte wa gũkorwo atĩ nĩ twavingĩrwa mĩeri 2 tũtakwendia. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩtue arĩmi nĩ tondũ kũvingĩrwa mĩeri 2 iria ngũrũ ko mwauga ĩ meke atĩa metethie na icio tue rĩu naniĩ mũrĩmi ĩngĩ na tigwa nĩtethie na andũ ĩ. Rĩu makĩenda wanarĩo thirikari gũtigĩrĩra nĩ ĩrakwo ĩkĩmacaria thoko ya makandamia nĩguo kwa makĩgũrwo naĩ baita makwe magĩtetheka. Na thĩna ĩngĩ nayo ĩvo nĩ ya wĩi ũcio wa ngandamia andũ nĩ maraĩwa mũno tiganwanga mũtĩ ũcio wĩ vau nja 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 vaku ai nĩ mengĩvire mũno koguo thirikari no tũmũrie mũcarie mũmenye ũrĩa andũ mangĩ agũri arĩa magũtũgũrĩra ngandamia makorwo nĩ andũ aya maramenyeka no ti wa mundu kuria umire wa mundu aina gituo wagiage wa mundu aina gituo giake ni uguo niguo ningiuga nigetha tuvote gutetheka. Mwe tuthondekere imbei ino ya ngandamia nĩ tondũ mũtwĩraga nĩ ikuongerereka na nĩ tũregua ngandamia ona nĩ irathiĩ igakinya nginya kiro 1000 ciringi 1000 kwa mũtatwongagĩrĩra nginya mbei tũkagũragĩrwo nginya kuma 500 ingĩ wana mũkĩrĩcaga icio ciĩngĩ nĩgetha mũrĩmi wa ngandamia aũkĩrĩre mwe thirikari ana mũtũrorerie department ĩyo nĩgetha wanatue tũtetheke na ũrĩmi ũyũ wa makandamia mũkĩmenyaga atĩ rĩu thikũ ino tũratethiwa nĩ ũrĩmi koguo nĩ tũrorerue mwena ũcio wa makandamia nĩgetha ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga.